Bereirie kugeithio ni Mheshimiwa Gikama Mwaura ugitwire kuma kwirigana uhana atia. Gatonye ni thengio muno ni gutuhe mweke uyu na ni tugaga ti ithuĩ tũĩ muno ati ni ithuĩ tũĩ maundu moteti kana uria bururi uregariura no ni kuhe utuheaga mweke ucio na tugagicokia ngatho ni mweke ucio na ningi tugagicokeria Ngai ngatho ni gutuhe mitambo eno na gutuhe athikiriria aria tugaga ni abaratha muthenya wa umuthi amukira ngeithi kuma kuri wa Kadeshi kuria Kirwara mundu ugwitwo Muthee wa kuu Kirwara na mundu ugwitwo Karanja wa Ndung'u wa kuria Knox hamwe na mundu ugwitwo Raf D na indakurire gwitu ni kwageire kiganda kia mucere gitagwo Jawasi hau ningi athie muno gitagwo Jawasi na kiruta mucere witagwo Leaders na andu aku ni ega no kaundu gaka gagukingirwo micii gatikire karahuka no makire na undu ucio uria uratuma andu maikare na kahahu ati meici kana ni gutharikirwo ugakora nguku ciaku ni ithire kana ugagikora gacau ona drona makinya kagereirio koguo tumaundu tu ni turathie na mbere na ti undu kaigiriro bibide niguo mundu ararigwo ti undu ukire kuria gugwitwo Gatanga guika ni maundu marathie na mbere bururi-ini na no turagicokeria Ngai ngatho ni undu wa kiheo kia mbura ni tondu ni kuri na maundu marathie na mbere migunda-ini yani andu ni hindi maraurugira na kuri na matanya kuri na mbura ya kimera. Gatonye maundu ni maingi maria makoretwo magithie na mbere no umuthi unjitikirie tucoke thukuru o hanini tondu ni ngwiraga ni ngoragwo ndi chairman wa board ya thukuru na he irathi na mbere na gwakwo cia kirathi kia grade 9 na he kirathi kingi ki hau mbere kiratigirwo utheri ni aria mararikirie form 4 ndie tuka balance maundu macio twakinya grade iriku no no wega twiyurie ta thirikari mathabu maria tureka gwakinya ni maundu macio tondu gwi kirathi kiratigirwo utheri riu gitiri koragwo na mundu kuria high school kana kuria secondary ni wega kurora maundu macio undu uria watuma njari uhoro ucio ni gwikururia kwa aria mahetwo wira ucio tweritwo gwikinya mweri 15 Dithemba kirathi kiu gigakorwo gigithiru no ti irathi nyingi cirikitie kwambiriria koguo thirikari kuhitukira county directors a githomo ni wega gutigirira na metagwo quality assurance ni wega matigirire irathi icio ni ciarika tondu ni irabatarania kuhuthika mweri wa Januari koguo igana aria mahetwo wira ni marekururia kana gukorwo atiriri matire mararekererio indo yes ni marekururia kana matire mararekererio indo ni wega kumenya mundu arihitwo no erwo ni arekururia no atari murihe ri riu dikio nikio ndacokia mubira kwi director wa githomo tondu niwe thirikari as far as education is concerned raigwa turabatarira thi 16 yes na tutikinyitio na ngirinya iria twakite Mheshimiwa maitho ma bururi ndigeithikana ucoke utwire warona bururi urona maundu mahana atia. Thank you bora Gatonyera mbere twakirie Ngai ngatho ni undu wa kiheo kia muoyo na gukorwo ati ni atuhe rucini ruru o toguo Gikama kwera kwina mbura na ni yurite muno nake Ngai ni aturathimite kuria migunda-ini ni tugithiete wega tikira kwamukira ngeithi kuma kura gwitu Kiambu ni kwega tugithitio ni muthuri uria witagwo Richard ithe wa Mwai haria Kiambu primary no arakendi indo bao na ukiruta mawira ma bururi ukageithio ni mundu gwitwo Kariuki Jamro ukageithio ni mundu tagwitha Muhuhu kuria Caspart na andu aria marangenia ni andu meho matuthikagiriria manjirite maita maigana ona ngeithie baratha gakorwo iri ngiriganirwo matuthikagiriria me Somali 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 ni andu faithful kwi baratha matiumaga hau nginya baratha ethire ni Kenya maruta mwero kuu mwetagwo Patrick Gigi eta VIP kana etagwo Jenga wa Kimani Jenga Kimani kure etaga wireless maruta mwira ma internet makoro na my cousin etagwo Sospita Ikonya makoro kogo TJC ni andu akawaida marutaga wira wa internet ma wireless Ngai ni akimana thimire oku nei karangu for some time ku andu itu ni metumaga andu itu agikome baido ni moi gwituma biu ira he andu maranjirire ngugeithie akuria North Kinangop andu metagwo akuma kundu gwitagwo Matundura marokete Kiambu ni andu graduation ya my good friend wetagwo
wetagwo tumwitaga Kimosua wa Mbui kana Duncan Kimosua Mbui mara graduate ira kurai na graduation ya kura Technical University mara graduate kana andu megwitwo Mwangi wa Purity na Savian Hashon andu acio kukina North Kilango para kijiria ngugeithie muno na ni mathikagiriria baratha asante kiumia kiu kirakiri kiega na nitu okorwo he kundu watukenia kiumia kiu gwicirio weekend kurakorwo na miago okuma kundu mwago wa weekend iri ngi twakihetwo ni andu a Embu mwago wa weekend no turahetwo ni andu a Mukuria Muranga kwaria ni ngwaria kuretwo kwaria ni ngwaria itara kugera indi ya kwaria ni ngwaria kindu kiria muthuri marataga kwa muno etagwo Moses Kuria ndigwa aretwo kwaria ni ngwaria Nitume kundera kwaria ri horo wigi aini ndirigwa aini thirikari ni thondekete gikundi kia aini nigetha mageria gucokia ngoro cia andu a kirima gwi thirikari na ndirigwa no tuonire mundu gwitwo Martin Janet na ndikuigwa ati nerera nginya deputy former deputy president amuhoe muherana ki ni ndiri na thina na maundu mau mothe I have only one thing to say thirikari mugibanga uria andu mugucokia ngoro cia andu a kirima kuri thirikari thirikari aini kindu kimwe kwa njira yo magerete ti njira ire yagi maraiga moka kurehe thayo wanyita thayo moka kurehe thayo kundu kwitha thayo did I understand koguo niguonaga aini nyambe ndimutare mungenda gukorwo ni murenda kurehe thayo na mwira ndumiriri ya thayo mugerie Ukraine kuna fatarania thayo kundu gugwitwo Haiti na kuna fatarania thayo kundu gugwitwo Gaza no mwambe muthie muina kuu niguo kwena thina uria kirima gutira thina actually andu ra marehe kugayukanio ni inyue tondu riria mundu tondu mwitite andu othe moke mucamanio ucio mundu anjigiuka na ni mundu andu maraiga atireke atwaririe mwarigiria arie niki ni thayo murathondeka hau kati discourse koguo tigai guthukia mugetha thayo ni kunyithania andu othe kwa mwiri to munyithanie andu othe nyithanie andu othe koguo ni attempt njira thirikari iyo murehe ini moke no ni wega aini magithukume but that idea will fall flat on its face no wega makireka nyamu no Garuya Junior atwirire ndonire nenda-ini akiuga ati event imwe iraheo million 7 na kuvagitwo event 11 11 events no nation million 77 na magioka mayo tukagira na kindu tondu ko thirikari ya gatonye ni no ndimione na njira ingi muthenya wa umuthi njiguike ndina utiganu na ndiraria riu ta mwandiki wa mohoro mugikuyu igire ndithikagwo na muguongo wayo mbeca ici no citu ona gutie mundu ina thina na mbia niguo ndiraiga atiriri thina ni riri nake uyu tondu ainire rwimbo athukumeri rekei tutikamume haria onera mutu rekei agie na muci tondu igoti riri ngiritu ni thina wakwa ukoragwo uyu umwe na ni njugaga gutiri handu kirima gitari na thayo koguo ethanjire ngi ya guka gutwira ati ni peace caravan in Mount Kenya gutiri handu hena ngui no kuri na njira ingi mungihuthira guka gutukinyira ona kuria mbeca icio cia thirikari tondu ni ndirona he bata Martin wa Janet akiage kuria na mbeca cie methe iguru number 2 ona twarega gucioya ri no cikuoywo ni andu angi na ni igoti riria twikaga atia riu koguo angiko ni irario rireke andu aya marie no rio mekugia na strategy ya guka kumenya uria megutwariria ona thina ti ucio magiokire manirira moige atiriri ni thayo turahunjia no tutirenda thayo wa Gachagua he thayo wa mundu tutarenda tondu ni mane thayo Gachagua ni okana ndia muonire na kiondo kihurite bomu igutwike ati kana ndokire na hiu na ndotono magigire atiri ni turenda thayo andu aria angi no wa Gachagua tutirenda I mean ikorwo ikiria ikorwo ikiria ona bia ni mari gutire mundu ina thina nacio no magiukiona kanyamu no mutuo mumwe ni maige maundu maya wazi matige wa mbere guti ugoiga ti ati kwina bara Mount Kenya ona hindi Gachagua guri gutimirire mururungano even one ni moige we wazi nigetha ugakimenyaga igongona riri ari nie ndingithie tondu ni ria function ino no ndungiga igongona ni ria muingi no muingi woko koiga atiriri he muingi umwe tutarenda ohoro ucio ni ndiraetekania naguo gatonye uguo rauga no monere wakwa ona woni wakwa no tofauti muthenya wa umuthi iguru rigie Muranga na ndiraiga uguo ndina gitumi kiiganu ni tondu turathondeka kana mutongoria uyu turathondeka ri
turamuthondeka mutongoria wa Mount Kenya. Tabonyite tugeithio to tutwageithio ni wakiri. Tuguka hau tutwageithio ni wakiri tutwageithio ni Mheshimiwa Mutonya. Tugeithio wakiri kana twambirie na Mheshimiwa Mutonya. Thank you muno Gatonye. Ni nyingi muno kuma kuria itura ria Nderi mwena wa Siguna gicigo kia ubunge gia Kikuyu. Ndari na haria handu hetagwo Gikira Kanyanjara. Andu wa Kanyanjara na Gikira maranjira nginyie ngeithi nyingi muno guko kwa Baratha. Koguo mwamukire ngeithi icio na mundu gwitwo Njenga reporter aranjira njire Mheshimiwa Ikonya happy birthday no mucarie haria muonanaga. Yeah, very good. Nigumwetha. Ena kaundu kega gaku. Thank you. Ni na ona ni ngwenda kuongerera kaundu kanini undu wigie aini na ngwiciria hari ni ndirenda kumiona na njira ingi ati finally riu thirikari ni iretikira kwamba kunyitanira na aini tondu no aririkana hindi mahana ta marenda kumahura muno ni mamahura kuria irabu-ini manjia kumabuatirira kuma mwena ucio manjia kwirwo matige kuinithia nyimbo na gukuithia nyimbo ta icio na riu kuona nginya riu stadiums ati ni cirahingurirwo no cikahingurirwo andu amwe ri gwiciria no ikinya rimwe riega twetereire kuona ati andu othe riu ni magukorwo makiheo rutha rwa kwi express aria marenda gu support thirikari na njira ya kurehe thayo guo marakiuga ni thayo mararehe marekwo makorwo na kanya kao no na aria angi magukorwo mena woni tofauti ono makorwo magitikirio gukorwo makiruta wira wao ni wega uguo ona wa Janet ona akiakirume kanyamu tondu indo ici ni cireirwo muno cithiite kundu gutiri mundu utaraciona uria cirathie Senate ni uraigwa mahakagwo na milioni 10 kuria bunge nene mahakagwo na milioni 2 ona magiona kanyamu to uru no nao ningi ona magithia gwika uguo mamenye matigakirukie ati hindi marathi gucaria thayo makorwo ati riu ni guka magukorwo magiuka kugayukania andu na andu agicigo giki muno. Okay. Kiuria no igakiuria kaundu kega aini aria angi megukorwo magithie kuina rwimbo rutari ruria rurendwo ri one mekuheo kiharo tondu ariri turaiguite Ndumberi ni ahikwo anga kirigiti ni kiahingo ni kihikaga kimono sijui no ihura ni ahingurwo omothe ni aria nao angi mangiuka kuigwa ni mekwenda kuina ona onyimbo cia muthemba tofauti one mekuhingurwo ona kurari no horo Gatonye ati ona ihura ni kuhingo. Okay tugeithio no wake. Thank you muno mbona Gatonye ndona ntoingirire Baratha-ini biu na wega muno ni gutunyita ugeni guku na nyambe ngeithie andu akuria mwena wa gwitu aria itariganagirwo nio kuma mwena wa Nyeri mwena wa Othaya ina yothe ya Karima Cinga Mahiga iria-ini kuu guothe na haswa nginya kuria gwitu kuria ngiciarirwo mwena wa Munyange na nikuo nduraga thiko ici na ni ugeithitio ni andu aingi muno kuma mwena ucio ni hari my friend muthuri ataka muno itagwo Koro akoragwo haria Ndonyo Mahiga ni aranjirie ndimugeithie inyuothe na muikarire o hau amuthi mukinyeire o hau na andu aingi muno magatugeithia nginya hari muthuri ungi wandumira message yake anjira etagwo Old Man Properties akoragwo haria Thengera na kwa master witu wa hau ugo etagwo Muya kanitha itu ni thia kanitha ya PCA kwa master mwega muno ni aranjire ndimugeithie inyuothe na hari kaundu kanini tutanacoka mwena-ini ucio wa Baratha riria ndi njiri last week ni njiri kamucemanio wa andu a macani na andu a macani guria gwitu tondu kuo kurimagwo macani ri ndari itinga-ini riria hau ritagwo iria-ini na wari mucemanio wa arimi na aguri a macani na brokers ni micemanio mingi ungiona ya muguri na murimi na muguri ati mucemanitie handu muguri arakwira ndirenda waru ciaku ukuragio nigetha ngakugurira muguri akoragwo arugamite handu hanene muno ta irio rehe agure kana atige wari mucemanio very important na andu makiheo maundu maingi muno moria magirwo ni gukorwo magitikia ya macani mao na kumakuria wega na kumagetha wega tondu it is one thing utura tuaga macani maitu matire na bei murimo riu muguri ari haha arakwira atire nigetha macani maku magie na bei murimo ri ika 1 2 3 message very important ni agirwo ni gukinyira arimi aitu guku kwiragwo uhoro wa kuhura ndawa no na uri andu mahura ndawa macani migunda-ini ungikorwo mugunda waku uriganitie na mugunda wa macani na ni urahura ndawa riria macani mau marikinya murimo muthungu ma test akore ndawa icio iria agiritie na macani macio mothe ni mekuregwo nginya ma factory yo so it's a very important message ni kaundu twagire no ko twikahunjia over and above siasa ici turahura cia ini itu no wega ini na ni wega na maundu maria mangi mothe no ni wega tugagikoragwo na ne fane ati muthungu ararega kuhe macani mena ndawa na no twendagiria ndawa of course koguo ni ya twendagiria poison
Yes, na nĩ aramenya atĩrĩrĩ nĩ gũkĩrĩ dawa you see in terms of macani dawa imwe cikoragwo cirĩ cia kũhũra mĩmera ĩngĩ no kũrĩ dawa mĩthemba mĩingĩ na nĩ kũrĩ list ĩrĩa ĩheanĩtwo ya dawa ĩno neno mũtiagĩrĩirwo gũkorwo mũkĩhũthĩra tondũ dawa nyingĩ nĩ cia kũrĩmĩra macani na nĩ ũhoro mũru mũno wokire kuo wa kũhũthagĩra dawa kũrĩma tondũ ndaiguire nginya meciri matirenda ya dawa at all marenda organic exactly na nĩ ũhoro kuma tene rĩa twakũragia macani kuma tene twatũraga tũrĩmagĩra indo ici ciothe rĩu andũ nĩ makinyire handũ rĩrĩ ũgũta ũkĩingĩra mahũraga dawa kũrĩmĩra indo ici nginya macani rĩu akuga atĩrĩrĩ angĩkorwo mũgũnda waku ũriganĩtie na meciri no ũrahũra meciri dawa ĩno ĩthiĩ macani-inĩ yakinya macani-inĩ macio mathimwo rĩrĩa ũhoro ũcio nĩ ũrĩkorwo ũrĩ wa gũtũma maregwo na marĩkia kũregwo nginya marĩregagwo makĩganda kĩu gĩothe ũkoragwo na this time nĩ mũgũri ũrakwĩra ũguo koguo mũgũri agĩkwĩra ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka-rĩ no wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩthikĩrĩria mũno ici ino ya musician just gwete hanini-rĩ nĩ kahinda ka kĩrĩma gĩkĩ mwena ũyũ witũ kũreherwo mbia mbeca rĩu nĩ igũka cigũka na ini nĩ cigũka nginya na andũ a mĩkokoteni nĩ marĩrwo mambĩrĩrie na andũ arĩa angĩ ithuothe nĩ tũkũmobilizewo nĩgetha tũheo handũ ha kũrĩra mbeca rĩu kuoguo angĩkorwo nĩ mbeca cia mũingĩ gũtikagĩa na mũndũ ũgũteta mũcemanio-inĩ ũyũ wa Martin wa Janet-rĩ andũ arĩa wetete ngiri cigana ũna nĩo maugire marĩrio nĩ Gachagua ndiũĩ harĩa thĩna ũragĩũkĩra and let me say this ndigwĩciria Gachagua nĩ agũgĩkorwo atĩ aigua mũcemanio ũrĩ Kĩrĩnyaga akahanyũka kuo ndigwĩciria he is that indo atĩ aigua mũcemanio ũrĩ gwitũ na mwena wa Othaya akahanyũka kuo ngwĩciria toĩ wa Murang'a-rĩ nĩ coincidentally atĩ he was in Murang'a within the time koguo-rĩ angĩkĩhĩtũkĩra mũcemanio-inĩ waku andũ maugĩrĩrie na marege na mauga gũtikũgĩa na event ĩyo atamarĩirie-rĩ rĩu hatirĩ thĩna ũragĩũkĩra ndiũ arenda heo apology ĩrĩkũ nĩkĩ agĩrĩirwo nĩ kũ-apologize nĩ andũ acio in fact angĩarũgamĩte arĩa andũ acio aragĩria hau Martin wa Janet amera tigai wana mũcemanio nĩ niĩ ndĩmwĩtire mũrenda mwarĩrio nĩ mũndũ ũngĩ nĩkĩ ũguo nĩguo angĩamerire nĩgetha makorwo message nĩyo yakinyĩra directly yes no nĩ kĩmera kĩa broker cia siasa kĩmera kĩa brokers na no wega gwĩtĩkania na wakili atĩ nĩ kĩhinda kĩa rĩu andũ a Mount Kenya rĩu nĩ kairĩtu karĩa gathaka karahũranĩrwo nĩ andũ othe ũrĩa ũrakoraga matukũ mangĩ Western nĩkuo hakuhĩ hinya wothe wa thirikari ũratwaragwo na opposition makĩgeria kũgucanĩria ici ngwĩciria rĩu kura citũ nĩ ciragucanĩrio na njĩra nene gũgũka arĩa magũka nĩgetha magerie gũtunyũkithia mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ Gachagua magerie gũtunyũkithia mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Kenyatta na makũhũthĩra andũ arĩa othe mangĩhota kũhũthĩra kana nĩ andũ a mohoro kana nĩ aini kana mũndũ wothe ũngĩhota gũcokanĩrĩria andũ na mahe kiugo hihi makorwo me handũ hamwe ndĩreciria nĩ kahinda ka andũ a mwena ũyũ gũkorwo nao makĩgetha aya reke tũkinyie ndeto hau no ũhingo ũrĩa ndĩrona mũnene nĩ atĩ gũkũ nĩ kũrĩa tũreragwo atĩ rwĩmbo rũrũ rwa itungati rũtikainwo ti rwega no rĩu ningĩ o aini aya rĩu nĩ aini amwe nĩ ega gũkĩra arĩa angĩ nona Shabana Wanyama nĩ moza ikuo but others are more equal nĩguo tũrerwo gũkũ nĩ kũrĩa he mũini wanjĩrire atĩ nĩ ateng'eririo mũno na ona agĩtitimũrwo mũno atĩ nĩ gũkorwo he thimũ yahũrirwo igongona-inĩ rĩake kĩhũrwo nĩ Gachagua no rĩu gũkũ kũngĩ nĩ andũ maroiga nĩ twarĩrio nĩ ng'ania rĩu rĩrĩa ti rĩega tondũ Gachagua nĩ ahũra thimũ rĩrĩ nĩ rĩega tondũ Gachagua nĩ aingatithio I mean na magacoka gũgakorwo atĩrĩrĩ aya ega-rĩ mara over na above gũkorwo marĩ ega makarĩhwo getha wega ũcio ũkarĩhwo na koguo-rĩ mũgwanja 11 times nĩ makĩmarĩhe no arĩa angĩ nao maraina nyĩmbo tofauti-rĩ nĩ marekereirio nao makĩine akorwo nĩ kĩharo kĩahingũrwo gĩkĩhingũrĩrwo mũndũ wothe ti kuga atĩ ngũhingũrĩra ũyũ rwĩmbo rũrũ ti rwega no rũrũ ningĩ rũrũ tondũ nĩ rũroneka I mean gaka nĩko kaũndũ karĩa tũrauga no na still ngeciria ũngĩkorwo nĩ ũreka mũcemanio wa mũingĩ na he mũingĩ ũtarenda ũmwe-rĩ ndũgĩkĩre mũcemanio gwaku ndũĩ gwaku gũtirĩ mũndũ ũgũka na nĩ ũkũmenya ũrĩa ũkũingĩra na ũtekũingĩra na nĩ ũkuga ũrĩa ũtekũingĩra no naguo gatonye-rĩ ngwĩrire ũmũthĩ ngũkorwo ndĩna woni tofauti nĩguo nĩkĩo mbara iruga ũtoĩ rĩgũbangĩtwo nũũ-rĩ narĩo to wega gũthiĩ
tondu riu angikorwo ni ngurihitwo na ngurihitwo ni mundu fulani akuona kuo ri ekungua ati ndugitangathe no mbeca ni kuma ndugitangathe uge ni urihitwo no ni ndiracira ta mundu wa kawaida njugi atiriri tariu tuge Martin ya sponsoritwo ni thirikari sure Rigathi ni oka tikuina ino kuinaina na riu thirikari ekungua ati intention ya mucemanio ri ni yacenjia but as for me haria ndi ni haha uria mundu witagwo Martin wa Janet ahandurire Ligi G, it was not the best thing to do. Tondu onokorwo ndukuhea Waitituri ndukuhea riangiri ni mutongoria ona tiga kurora maundu macio mangi mothe ni mutongoria ena capacity ya kwariria andu acio to ni mutongoria wa andu acio koguo no ungerire andu atiriri reke itwaririo ni mutongoria umwe tu ungiaheire Ligi G maundu macio mothe mathire gutingire na ndereti muthenya umwe gutingire na ndereti kinya muthenya wa umuthi no undu uria wiho ni atiriri ari na kaguoya ari amandihite ri mekungua atia koguo ari mundu mutukanire koro ni hari na mundu ungimwira atiriri ni tu balance ithabu rihana uu no wanyita no riu ri wi murihe nego yo wokire niki tondu ungienda ri na niguo ingitera Martin Janet in future ri irandu mbere atiriri hena igongona response to ni ngania iraduma nigetha mundu uraigua we ndari wa mwena ucio ri atige guka obere no ri uri waigane thayo wa muingi wa Mount Kenya no mwaka tuyuria ati no mwaka tugakorwo tukimenya atiriri ona tugithie mucemanio kuria turagithie ri na tutiraubangite ri maregaga kuga ni wa thirikari niki ngende mucokeria kiuria kiu nigetha njokerie mundu gwitwo Wahome na ngikama nuona siasa ibuku gabuku rathomaga wana siasa to ni turi na tutionagia mundu uyu ni igoro karuga magiti ni gakuhe gabuku thome kuhana uria uigua gukirwo thiku ici mawira ni gwituma siasa ni gwituma siasa haria waigua andu itire thoni siasa itire thoni atiki uigua ati andu ni macokaneirio 3,000 andu ati uge ati nduma busy ati kunu gwituma ni guthie ku ni Martin wa Janet andu akimamenye atiriri haria macokaneirio andu wana siasa no nginya mageka atia magathi no nginya magetuma koguo ni mamenye uria mego package message yao kana maige toguo Gatonye raiga outrightly mucemanio ubangitwo ni ngania na ngania batikana kinye iyo twire straight no mwana muteti aiguite andu me handu reke ngwire no meguka aya tuge kuri we wakiri Vegi Absa ino tugatoretwo wa Timiza na ni todo ore maundu makoretwo mahana marakuhe ngombo na ngombo ya mbere ni 0% interest wakiri njuri ati bona Gatonye thengi muno ni undu wa Absa Absa is very important ni turi yagira na gwitu muci akenjugi atiriri no mwaka twiciria atiriri na turi radio-ini ya national radio turi atiriri thirikari igikahuthira milioni 7 at an event ya muini kana ini what exactly is the target on a serious note ukinyita ministry ya finance haria mbeca ici cirakiuma ri umuria atiriri what exactly is set you want to achieve tondu twina ciana guku citarathie cukuru nikwaga mbia twina mathibitari mari matari na dawa na everything niki giki nigetha riri riu Martin wa Janet akirugama haria agakona hinya wa riri the target is this gutigiko ndugatwire tu no peace there is no oguo Gatonye kugite gutire peace yagite Mount Kenya koguo ni twirwo atiriri ni thirikari neko iri very serious tondu ici ni mbeca cia muingi niki what is the final target what is the final goal nigetha riri tukao tukimenya atiriri Martin wa Janet ri ona akiriaga ciake ri the bigger objective ri enayo na ni arenda kumiachieve na niyo eno na nigetha ona Gachagua gioka hau ri tukamwira gati uroka igongona-ini ri na target na ya kuachieve koguo ona no muhaka we align na target iyo target ni kuumiria Gachagua ucio koguo riu wi tire target tukerwo te target igi target ni kuumiria Gachagua thina uria wari honeriri woiga atiriri ati ndendete na mucemanio wa arimi no ndo natwira atiriri we tarimi akiraiku hoka murimi wa marigo wambia kugati mwega no no otana mwira atiriri ati mucemanio ti wa arimi ya marigo ni arimi akiraiku ndugitaririe uge atiriri arimi akiraiku twina mucemanio nigetha mundu wa marigo ri amenye ndingigithie na tuka kubangira andu a marigo amenye ucio mucemanio ndingigi undu uria mwangenia naguo ta baratha ri
nĩ atĩ nĩ mwanjĩra gwĩka buku itoi na nĩ ngenda gũgathoma no point yakwa nĩ atĩrĩrĩ nĩ mũrega atĩrĩrĩ to ndigathomete rĩ point yakwa yuma atĩrĩrĩ nĩguo tũgacĩrithie thayũ wa bũrũri rĩ na gũtigĩrĩra mũtongoria ũyũ no arabatarania Tharaka Nithi na no arabatarania Meru na kũrĩa kũngĩ rĩ iruga mũndũ atarugĩire rĩ to wega gwĩkinyia. Aya sawa ketuthie haha One Acre Fund mũrĩmi we nĩwe ũrerwo na haha aya matiroiga atĩ nĩ mũrĩmi wothe nĩ mũrĩmi ũrĩa ũrenda ngombo nĩ ũranengererio etara igongona wega nĩ arĩmi othe mũrĩmi wa marigũ tũtirakwendaga akwĩra atĩ indo akiugĩte nĩ arĩmi othe next time specify anyway mũrĩmi nĩ ũrerwo yandĩkithie na tũpande by One Acre Fund nĩgetha ũheo ngombo cia kũgacĩrithia ũrĩmi waku haha nĩ handũ ha bata mũno tondũ mũrĩmi nĩ akoragwo akĩenda mbeca cia kũgũra bataraitha cia kũgũra indo cia ũrĩmi wake kana ona tũũndũ twake twa gũthiĩ na mbere tũpande by One Acre Fund haha ũraheo ngombo nĩgetha maũndũ macio matigacoke gũtuĩka nĩ mekũrũgama gĩũka ndĩrenda twambĩrĩrie na ndeto ya Andani kameme kayo kamwe tigacirithia ndugu itu ona muno makĩria na rĩu no twamũkĩre wega kĩama kĩmameru 106.7 FM Mutambo kimenyithio nĩ Timiza uko ndani kenera kiumia gĩkĩ kĩa November Black Friday na Timiza rĩu no hote kũheo ngombo cia nginyagia 150 itarĩ na interest harĩ ngombo ya mbere hũra star 848# kana download app ya Timiza uko ndani mawatho na mĩkana kũhũthĩka bengi ya Absa rungu rwa CBK. aya ketwambĩrĩrie na ndeto ya Andani nĩ arakanjirwo na arakanjirwo kandarathi cia maũndũ megiĩ JKA kĩharo kĩrĩa arorete kũnengererio nĩ arakanjirwo kandarathi ĩrekeranĩirwo ngirimiti kandarathi ya maũndũ megiĩ ũtambia wa thitima no andũ angĩ makoria Andani angĩko ti mwega na thitima ti mwega na maũndũ megiĩ ũtambia wa thitima no arĩ oho maũndũ-inĩ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ kũhĩtũkĩra kambuni iria ithatũ by the way tũrageragia kwĩrwo atĩ anga kambuni icio ithatũ anga gũtiranga nĩ kambuni ĩmwe no rĩu nĩ kũroneka he kambuni ĩmwe ĩkuruhaine na Andani thĩinĩ wa maũndũ maya megiĩ SHA ndĩrenda kũigua woni waku na twambĩrĩrie na we mheshimiwa Ikonya. Yes. Thank you Gatonye na njuge wa mbere tukiuma tutiere nyamũ gwĩtwo State of the Nation address ndiakĩtwo na koguo Thursday ndiagĩkirwo na maũndũ maigana mani meyumĩririe ũmwe nĩ tũkwaria thutha-inĩ ũhoro wĩgiĩ MPs ũrĩa mareactire maigua ũhoro ũcio wa Andani that's a debate I would want us to have no ũndũ ũrĩa wĩna bata mũno nĩ kuuga atĩrĩrĩ Andani nĩ mekire wega nĩ kweheria nyamũ-inĩ icio as you yothe kwandekererwo ngirimiti nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo breach of contract. A breach of contract hingo ciothe contract nĩ korwo yandĩkĩtwo atĩ tũngĩ breach contract ĩno nĩyo marĩhi marĩa tũbatiĩ gũkorwo tũgĩkatia tũkĩrĩha. I am sure kwa njĩra yake track tondũ already nĩ yambĩtie nĩ kũrĩ na kĩgĩna tũgũte kĩnene mũno twĩta bũrũri nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtwo breach of contract. But let me tũyũrie kĩũria kĩrĩa fundamental. President wa bũrũri ũyũ aingatire Andani kuma ngoro-inĩ kana nĩ ũndũ external forces o toguo oigire nĩ thinĩkĩrĩrio. Koguo ngoro-inĩ ya Ruto tatire handũ atĩ we okirire mũthenya ũmwe akĩona atĩ nĩ ndona rĩu andũ atiega reke ndĩmaingate. By the way it's good to say tondũ ndĩgwĩtarĩria njuga atĩ nĩo maratindĩkĩrĩria Ruto na marateta mũno na mararehe thĩna nĩ ũndũ wa Andani maratũma Andani ingatwo. Gũtirĩ mũraia ona ũmwe wa bũrũri wa Kenya ũratũmire Andani ingatwo ona gũtirĩ mũmbunge ona ũmwe ũratũmire Andani ingatwo. Hingo ciothe kwanagĩa na change ya thirikari kũrĩ America especially hingo andũ megwĩtwo Republicans marathana nĩ marĩ kawatho kamwe very cardinal nĩguo Republicans maigaga you are either for us or against us. Ũguo nĩguo either hamwe na ithuĩ kana ndũrĩ mwena witũ na nĩguo Republicans marutaga wĩra. Rĩu koguo nĩmenya president ũrĩa arekire atĩrĩrĩ nĩ aramenyire haha mũndũ ũgwĩtwo Andani aindaitwo kũrĩ America inyuĩ mũngĩthiĩ na mbere kũruta wĩra nake America nĩ ekatirĩrĩ nĩ atiga kũmũsupport. No ririkane tũrabatara support nene mũno ya America ũmenye nĩo maratũtũmire na haha Haiti na nĩo maratũhe kanyamũ ga kũmaintaini andũ arĩkũ Andaiwa kaũndũ kũu kahota kũharagana kidogo. Ndona. Rĩu koguo nĩgetha gatikaharagane na warika twerirwo tũbĩrĩrĩki tũigana ona hetũ maũndũ tũrereirwo na hingo Democrats marathana ndũngĩraria ũndũ mũnene ona Andani tũngĩrathire nake na mbere. But when Republicans are in power is about the interests cia America na mati inyuĩ andũ aya angĩ nĩkũria mũrikagia interest yanyu. So interest ciao hingo rĩu na maindaiti mũndũ gwĩtwo Andani mũndũ wothe ũngĩ associate na Andani umenye nĩ makatĩa
mamukanjira ngirimiti yo yothe ĩthigie kĩũteti kana maũndũ megiĩ ũrĩa mabũrũri manyitanaga nĩ kũrũgamia marũgamagia koguo haha president ti kũrora ararorire ũrenda kuga cancellation ti kĩndũ genuine karori kaindo kumana kũrĩa korwo nĩ kĩrĩta gangĩtuĩka rĩu kũramenyeka kaba ũyũ agĩthiĩ tondũ karĩa nĩ katungu karĩa kumana America tondũ Republicans they will not allow you atĩ he mũndũ magirĩtie kũhũra biacara nake inyuĩ mwĩ bũrũri masapotaga na marahe mbeca atĩ na inyuĩ mũraruta wĩra na mũndũ ũcio nĩ ũngĩnjũria ũguo nĩguo gwathire na mbere tũreke ngũrie wakiri woni waku ũtũhe no rĩrĩ hena ũhoteku ati Adani ũyũ no acenjio rĩtwa akorwo rĩu no ekũruta tũwĩra tũtũ no rĩu ndaretwo Adani etwo Amiba kana etwo kĩũndũ kĩngĩ inyuĩ mũgeciria Adani nĩ athire na kumbe very much possible tondũ you see this is a contract ta iria ingĩ nĩgagĩkorwo ĩno nĩ contract ĩkĩrĩ nene it's a kũringo twĩragwo it was government to government ta kĩu government to government yarĩ ya maguta let me say this the contract like any other contract koguo rĩ tũngĩkorwo within our terms cia contract citũ no tuge atĩrĩrĩ haha ngĩthũka rĩ we will mutate ka tũgũcenjia tũrute the same job no iguire MPs makiuga nĩ marenda replacement yake can replace with the same person differently ona andũ arĩa mendagia kambuni nyingĩ njũĩ cirutaga maũndũ mokoragwo gũkũ bũrũri-inĩ rĩ cithiaga harĩa haringa ihiga rĩ cigacenjia cikambĩria kũruta same work different names koguo nĩ raithi mũno kũruta wĩra ũcio wothe no point ĩno ya Adani rĩu harĩa ndenie nĩ atĩrĩrĩ tondũ ĩtũrĩte ĩrĩ a cloud Kenyans matamenyaga wega nĩkĩ gĩkĩ airport nĩgetha ĩgakinya kũneanwo mĩaka 30 rĩ nĩonire kĩmwana kĩarĩ ho kĩarĩ airport nĩonire gĩthiĩte kũriwa andũ na nĩakĩonire na wa mũcomba nĩkĩo kĩanegenete mũno magĩthiĩ airport gwĩka demonstration akĩrĩa tũirĩ tũtarĩ twamenya wega yes ndiamenyeire kũmwana kĩcio kĩaugaga maũndũ niĩ ona ndathikagĩria wega mũno haya no kĩroiga niĩ ndiramenyete wega and it was very important that he was appreciated andũ aingĩ rĩu kĩmwana kĩo na ndĩroigaga atĩ kĩrũgĩte ajumbe aitũ aingĩ mũno kĩhakiri tondũ rĩrĩ icio ĩno ya Adani rĩrĩ it is true ngwĩciria mwanake ta ũcio kĩmwana kĩu ũguo kĩaumĩrĩte bara na gĩkauga gĩathiĩ airport gwĩka demonstration he is a thinker way beyond a number of MPs haha ũguo tũkonao tondũ icio ĩno ya Adani na cloud ĩyo ĩkorwo ĩmĩthiũrũrũkĩirie rĩ what exactly was it ona twagĩrĩirwo ndũkorwo tũkĩũria atĩrĩrĩ tũkĩũria ũhoro wa marĩhi marĩa tũgũkorwo tũkĩrĩha rĩu ako contract ĩyo nĩ igũkanjwo twĩũria atĩrĩrĩ kĩharo gĩkĩ rĩ tweragwo gĩkũ generate more revenue than ũrĩa kĩraranwo at the moment so what happens to that revenue nĩ mũndũ ũngĩ tũgwetha kĩran akoneke track ĩno rĩ what happens next no mũhaka ĩranwo nĩ I mean what you remember twĩrĩtwo atĩrĩrĩ even for our sustenance ya thitima gũtambia gwitũ gwa thitima rĩ no mũhaka tũngĩarehire Adani in it so now akorwo atarĩ hori then what happens gũtigũkorwo na ũtambia ũcio wa thitima koguo maũndũ marĩa maingĩ matũrĩte masaraũndĩte mathiũrũrũkĩirie the whole of this deal rĩ nĩ maũndũ na nginya ĩkĩnyitwo na mũnyitire mũnene mũno nĩ Mheshimiwa Raila Odinga nginya andũ makĩambĩrĩria gwĩciria ka hihi onake harĩ kaũndũ ũyũ nĩ maũndũ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩciria atĩrĩrĩ was it genuine from the very word go na njoke hau Ikonya aroiga ona gũkanjwo kwayo ĩrakanjwo nĩ mũndũ ngoro yake ĩtarĩ gũkanja-inĩ kũu ũguo arakanja for the sake ya kuonia bũrũri nĩ ndakanja mau nĩmo maũndũ marĩa MPs mangĩinterrogate kuma mbere kuma kĩanjĩrĩria mamenye what is the goal what is under nĩkĩ kĩrĩa twĩtaga fine print tũmandĩko tũrĩa tũnini tondũ tũragenio maya manene rĩ tũnini tũroiga atĩa na nĩkĩo tũkĩragwo atĩrĩrĩ no gakũnyanjĩrio na matiũĩ ũndũ merirwo Adani atĩ ona matiũĩ maũndũ acio moimire kũ ũhoro wao rĩ warĩ wa kũmĩsupport yakanjwo tũhũrithie magũrũ thĩ tuge nĩ wega mũno actually tũgũka harĩ quality ya MPs tondũ gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩratuonirie anga twĩna thĩna mbunge quality ya MPs nĩ twerirwo atĩrĩrĩ ambunge aitũ aingĩ mangĩanengerirwo document ĩno yarikirwo ũhoro ũyũ deal ya Adani ona kũmĩthoma gũtheri leave alone kũmĩinterpret ona gũthoma maandĩko marĩa mandĩkĩtwo hau aya kaũndũ gaka ndũkuona bado no gathoni ona kũrĩ president tondũ ũroiga atĩ he ndũmĩrĩri wagĩa
cia kuonania Adani hihi no akorwo atakinyanĩire no o we mwenyewe wina othe apparatus cia githirikari cia gukwira maundu maya mothe wiki cigana ona urakutwirite Adani uri mwega ndukuona kiundu giki onake president areconora so much so na nikio rire nginyo ngirona na bill area yari ya 2024 bill area acokirie bunge ri a lot of people kept telling mathurite mamwirite this and this and this and this is not right na irathukia bill yo yothe as a whole watho cio wothe na bunge ke insist niko hithukia na thukiro uyu kuhituka mwende kana mutiende na wakinya metha-ini yake akiuka ona kewe mwenye akio oguo it was a whole kaundu kangiarugamitio kuma way before twacoka hari Adani nigo ndirakuria ni atiriri what is it tondu no Kathonya haha no hakona muici na nirona uyu ni muici wega muno no mbeca iria arenda kuiya kana ndiro iria twinake nake ri ndikumikanja tondu ino yathie through ni ndoimira koguo don't think at on a president he eragwo for the first time nire aiguire uhoro wa Adani kuma the American government no Adani it's a known is an entity wekaine muno all over India, Pakistan, everywhere koguo ri uhoro wake ri ni uhoro thirikari no yo kuma mbere na nginya ndagika ino ni uwi na nikio ukujuragia kiuria atiriri kana hihi ni ariuka amutate na njira ingi tondu yes the same person is the same person we want. Okay. Kogo tiga gutindo kiuria ukigia na tashishi kana nituramweheria kana tutiramweheria nituramwenda the issue is we want him. Okay. Ndio niguire kundu Adani arahorerie bururi thitima. Bangladesh. Bangladesh. Aya geto kahali mheshimiwa mutonya turiki na mheshimiwa Kama wa Mora no gwiciria tugwika uguo thutha wa mohoro tondu ndona ni gukinya marakinya mohoro ma thaa ithatu twarikia ndeto ya Adani ni tukuyuria ni andu ari kwaya twatwarire bunge tondu riu ni ndona twatwarire riu tukuga atia twatwarire andu angi bani twatwarire tu anyway sawa ntugoka hau uguo kwigagura rucine ni kwega no kwigagura to kwigagura kure kwega ni hindi iria ungigagura mugate wa Kingsmeal bread na Kingsmeal to mugate mathondekaga thigoji mathondekaga keki na keki koragwo na micamo tofauti wicagurire mucamo uria ungikorwo gigukenia nyina wa Gacomba niĩ reke ngũrutĩre ngobia tondu we nĩ wandutire haraya nĩkĩ ndeka ningĩ kuma wanyonie gũcagũra box rĩ ndĩrona rĩu mathĩna ma mbeca nĩ mathirire gwakwa ũraria cia box ni tondu kaireke ngũire ũtangĩanyonirie gũcagũra box ici ciana ndiũ tũngĩracithomithia naki nĩngĩenda ũkĩhũrĩka maidia ona njarambari ndarakĩnjũragia nĩ kũrutaga mbeca thikũ ici ĩtio mwĩrĩ onake athake box na nĩ ũndũ mũhũthũ mũno ũkũhihinya *496# ũgacagũra box ĩmwe kuma 1 nginya 6 ha mbeca rĩ ũgekĩra 70 nginya 1000 ĩni *496# ũcagũre box ĩmwe kuma 1 nginya 6 ũcoke wĩkĩre ciringi 70 nginya 1000 ahota kwĩhotanĩra nginya milioni 5 thaka na wĩigĩrĩrĩki itangatho rĩrĩ nĩ rĩhetũki nĩ BCLB. Mzee mmoja alitamani kitu rohoni mwake, kitu kimoja kikubwa Christmas hii, kuwa familia yake ije na upendo, ije na furaha tele. Furaha hiyo ienee zaidi kote. Ilete tabasamu ya Krismasi kwa wote. Sambaza furaha hii Krisi, tuje pamoja kwa upendo. Neza izatso mathaa ukimenyithio nĩ ngathĩti ya PD, ngathĩti ya People Daily rĩu nĩ ĩragarũrĩra maũndũ. People Daily rĩu no matukũ ĩratara ĩkũrehere ũtungata wayo na njĩra ya mwanya. Wĩharĩrie ndũkae gũtigwo na thutha. Mohoro rĩu matirĩkoragwo marĩ ma kawaida, marĩkoragwo magĩgũikia atĩ nĩ gũtwarana na mahinda. Download app ya People Daily ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store ya thimũ yaku. Songa na habari, move with your PD News. Aya, ino ni mitambo ya Kameme FM ni tuguthie mohoro-ini ma thaa ithatu no murimi no ndirakwira wiyandikithie na tupande by One Acre Fund aya makuneaga mbeca na marakunegeria mbeca nigetha we ndukakwame nigetha wike maundu maria wendaga gwika ma urimi no korwo nĩũrenda kũgũra bataraitha nĩũrenda kũgũra macini cia ũrĩmi hihi ndawa cia kũhuhĩra mĩmera maũndũ maya mothe nĩ maũndũ
mahotho muno ungiandikithia na tupande by 1 acre fund. Haya, tuthie mohoro-ini tugicoka tuthie na mbere na baratha thie na mbere na gutwikiria SMS na baini ya 20014 na ngirikia ndeto na ya tupande by 1 acre fund ndirakwa murimi ni kwandikithia uri yandikithia no nawe murimi we wakombeirwo mbeca hihi ni wakombeirwo mbeca mwaka uyu ukiambiriria we ni wega ukioita cokia ria gwicokia tubeca tu nigetha onake murimi ungi gwicokia gutuika ni kuguneka wiyandikithie na tupande by 1 acre fund. Nĩũkomete nĩ Airtime kana bundles ndũkamake hihinya *264# ũgũre credo ya Airtel, Telecom na Safaricom na hatirĩ kĩndũ ũrarĩha kũgerera Credo Faster. Kũmenya ndeto makĩria ciĩgiĩ Credo Faster nĩ o mũthenya tũkĩgangara na tũkĩhũmũka mĩtambo-inĩ ya kameme kayũka mũingĩ nĩ thaa ithatũ na ndagĩka ĩmwe mathaa ũkĩmenyithio nĩ Safaricom. Mabura maya ma Christmas sambaza furaha kuri family na arata aku na njĩra ya kuma surprise na thimũ njerũ ya Neon Smarta kuma nduka o yothe ya Safaricom. Na rĩu wĩna kuma ciringi 20 rĩu no ũkenere bundles na ndagĩka cia kwaranĩria na family yaku. Hũra *544#. Sambaza furaha na Safaricom. kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayũka mũingĩ. Ndĩraga mũthuri wakwa atĩrĩ ndũgacoke gũthiĩ wĩ wiki na nĩ tondũ wa rĩrĩ ũngĩkĩandatwo ona ũngĩkĩũragwo. Threati iria tũrerwo rĩ nĩ cia gũka kũrutwo gũkũ na hinya atĩ indo ciambe cianangwo biũ nĩguo gĩikare na guoyo tũtigaikare gũkũ. Tũkire gũkũ tene mũno tena mĩaka 103 Katai kujengewa manyumba, lakini ya kwanza wakuja kwa ground watueleze vizuri juu sasa wale watatolewa wataenda wapi. Wanakaa kwa maofisi wakizunguka na viti, hawataki kuja kusikia vile watu wanasema. Oma uigiririku no shaba Mĩtangĩũko ya meciria nĩ kwaga kũrĩhwo nĩyo ĩracũngĩrĩirie ndagĩtarĩ wa Thika Level 5 kwĩita na aikari a injinia Kĩnangobu gũkĩrĩra borithi a mwena ũcio. Kuma Mũrũka nginya Ng'araria nĩ gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kandara kũrĩa ũratũnyitĩra ngengeco-inĩ cia 101.0 FM nĩ mohoro ma thaa ithatũ kuma Kameme. Njĩtagwo Njogu wa Cira. Mĩtangĩũko ya kĩmeciria yumanĩte na thĩna wa kwaga kũrĩhwo nĩguo ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩirie ndagĩtarĩ ũmwe wa Thika Level 5 kwĩruta muoyo. Kũringana na ũhoro wĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ mũrũgamĩrĩri wa kĩama kĩa marĩgĩtarĩ KMPDU mwena wa Thika Dr. James Githinji. Ndagĩtarĩ ũcio ũrĩa ũrakoragwo arĩ internship mwena kana arerutire muoyo na njĩra ya kwĩita arĩ nyũmba kũrĩa araikaraga itũũra-inĩ rĩa Kĩganjo Thika mũthĩ wa kiumia. Dr. Githinji yaugĩte ndagĩtarĩ ũcio nĩwe ũratigire ndũmĩrĩri ĩrĩa aratarĩirie arerutire muoyo kumana na mathĩna kĩhĩri marĩa makoretwo makĩgerera marĩ ta marĩgĩtarĩ a internship ma kwagaga kũrĩhwo ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũmũritũhĩirie ũtũũro. Ni kweli nataka kudhibitisha kuwa aliyeaga dunia ni daktari mwenzetu ambaye ni mwanafamasia intern katika hospitali ya Thika 5. Aliaga dunia siku ya Jumapili kwa kujitia kitanzi na akaacha maandishi ya kuwa amechoshwa na huo wakati mgumu ambao wanakuwa nao wakati wa internship bila malipo yoyote. Wanagojea pesa na serikali hailipi na mahitaji yao inakuwa shida kuyatimiza. Mwĩkũĩrwo ũmwe wa ũici wa nduthi na wendia wa cuma ciacio nĩikĩtio ngono taũni-inĩ ya injinia mwena wa Kĩnangobu thutha wa kũnyitĩkana na cuma icio nĩ atwarithia a nduthi. Nĩ gĩko kĩracũngĩrĩirie atwarithia a nduthi kũrũrũngana na kũhinga barabara na gwakia mĩaki hwaĩ-waira, makiuga ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri nĩciongererekete na gĩkĩro kĩnene mwena ũcio. Makongerera kuga borithi makoretwo magagia ithenya-inĩ rĩa kũhĩtana na aici cia nduthi. Nduthi yume
ya moto wito ya beni we hapeni ukabeni warie yes aria neke matikamukira aria matorage thia irwo mweri 17 ngithie garage ndakora engineer nduthi yakwa uria ndamimakite na makaruta chase number na grinder ndimikorie na makanika ndathie ndarora engine ndona ni yakwa ndamera ni yakwa ri manjia kuga mohore makiugaga ati twaranirie nao ndarigwo twaranirie nao kina engine ni yakwa engine wa memenya na engine ndiramenya ni yakwa thutha ucio ni ndathie borithi ndauga engine yakwa ni ndamikora ri muthigari niguo anjiria ngandute aga kindu kinini ndacoka ndathie he nduthi ndikambe kweherio engine ndakora ringi makiuga marute engine ndamera matikarute engine eno thirikari ana na thena mawe kindu kanini kenako mundu na thena we moiye otoka kindu kanini ya irono andu aguko tondu engine niyo marauga nĩ ũndũ wa kĩeha gũkũrana ũici ũratabanio nginya nĩ onjoria mehotete rĩu makĩũria borithi gũkorwo na ũigĩrĩrĩki wĩra-inĩ wao. Na muthenya wa mothe nitwagie kumenya aria makorwo matongaga na uici na nĩ makorwo makĩiya nduthi cia andũ a injinia aria marutaga wĩra gũkũ na magetũma mbeũ njĩthĩ ĩgetũma na nĩo makorwo makĩruta wĩra ũtarĩ mwega na thigari cia gũkũ nĩ ciagirie tũrute wĩra wega ũrĩa kwagĩrĩire tondũ gũkũ watho nĩ wagĩte. Ta rĩu niĩ ndĩrakorirwo na customer na gũkũ ngĩrwo atĩ ndũgawe kana hũrwo rithathi atĩ nĩ ndĩraiya ng'ombe na gũkũ mũtĩ-inĩ rĩu ngĩrigwo atĩrĩrĩ na ndĩna customer na nĩ mũndĩngĩ wakwa ndarĩkia tuma cerehe na mũndĩngĩ wakwa wagwa Kariũki wa kaba nĩ kũmũinũkia ndĩmũinũkĩtie rĩu akĩnjĩra atĩrĩrĩ abusi mama ama nikupige risasi niĩ ndarũgama rĩ ndakuĩte mũndũ mũhiki ndarũgama rĩ anjĩrire atĩrĩrĩ atĩ ngamũkora wabici thaa 4 cia mũthenya ũyũ ũngĩ. Arĩmi kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ matanyĩtwo kũgunĩka na thoko thutha wa gũtirihwo gwa kĩgomano gĩa kũrung'a ciĩgiĩ ũrĩmi wa irio cia kĩmerera ta ũrĩa Zakari Kamau wa Njũgũna aratarĩria. Gwethera arĩa marĩmaga na njĩra ya kĩmerera kaunti-inĩ ya Kiambu thoko ya indo iria marĩmaga na kwaũra mũingĩ mĩrigo ya marĩhi ma thibitarĩ kumana na mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na mĩrĩre nĩ mamwe ma moguni marĩa maratanywo gwĩkĩrĩrwo thutha wa gũtirihwo gwa kĩgomano gĩa thikũ 2 kĩa anyiti itemi sekta-inĩ ya ũrĩmi kaunti-inĩ ya Kiambu. MCA Jenny Thogori wa wodi ya Gĩtaru Kabete nĩwe mũnini wa mwene gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũrĩmi mbunge-inĩ ya kaunti ya Kiambu na arĩ na ũhoro makĩria. Nĩ ũhĩtũkĩte kũndũ ta Mũrang'a na ithuĩ nĩkĩo tũrenda Kiambu nigetha tũhĩtũkie tũteithie arĩmi aitũ nigetha tũhote kũgĩa na irio ici irio igũtũteithia mĩrĩ itũ na irio iria iteithagia arĩmi aitũ koguo nĩkĩo tũrenda kũhĩtũkia niĩ ndĩ ũmwe wa kamĩtĩ ya ngirigaca na ndĩ vice chair nĩ njĩtĩkĩrĩte ũguo na nĩtwenda kũtwara mbunge nigetha tũhĩtũkie na ihenya mũno nigetha tũthomithie andũ aitũ arĩmi tũcoke tũbange ũrĩa arĩmi megũthomithio nĩ thirikari tũkagĩa na ngurubu tũgathiĩ tũgacithomithia nigetha nao magathomithia ciangĩ thĩinĩ wa watho ũyũ nĩ tũkũthiĩ gwetha kũndũ ta thoko iria cikoragwo kuo ta rĩu Kiambu County tũkauga mwena ũyũ nĩ warĩa iria itarĩ na bataraitha nigetha mũndũ ũkwenda gũka kũgũra icio akagũra koguo nĩ tũgũthiĩ tũkĩroraga kũrĩa tũngĩiga irio ici nigetha andũ othe mathomithio ũhoro wa irio ici. Kĩhũgũkĩra ciĩgemaine na ũgima wa mwĩrĩ ndeto ĩno ĩratambũrũkio nĩ MCA Mũhĩnja wa Kamau wa wodi ya Gĩthũngũri ũrĩa nĩ mwene gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ mbunge-inĩ. Ũyũ twathondeka watho ũyũ andũ aitũ mahote kũrĩa tutugaga kaba kũgitĩra gũkĩra kũhonia andũ mahote kũrĩa irio iria ciĩna ũgima wa mwĩrĩ nĩ gũteithĩrĩria mbeca nyingĩ iria ciũraga thĩinĩ wa kũgũra ndawa na kũhonia andũ thibitarĩ tũkorwo andũ nĩ mahota kwĩgitĩra na mahota kũgĩa ona county government ya Kiambu na thirikari yothe in general nĩ kũhota gũsave mbeca nyingĩ mũno harĩ mbeca iria marahũthĩra na ũhoro wa mĩrimũ. Gũkũ nĩ kaunti ya Kiambu mĩtambo-inĩ ya 101.1 Kameme FM niĩ njĩtagwo Zakari Kamau wa Njũgũna. Na mũthia ihera iritũ kũrĩa tabania mĩnyamaro kũrĩa atumia no rĩteithĩrĩria hanene harĩ kũhukia ciĩko icio iria ciongererekete na njĩra nene matukũ-inĩ ma ica ikuhĩ. Ũhoro ũyũ nĩ kũringana na mũrũgamĩrĩri wa atumia mbunge-inĩ kaunti-inĩ ya Nairobi Esther Passaris akĩenda rũhonge rwa ũcirithania gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere gũtigĩrĩra macira megiĩ mĩnyamaro ĩno nĩ maratuithanio na ihenya. Can we have some serious court efficiency? You know, we have our CJ has put in the gender codes. These cases be expedited. Can they be done within record time? Can we deal with it? And if the issue is the case is weak, then I think we should have the spokesman from the judiciary speak to these issues because we need to move these people.
muthia mohoro ma thaa ithatu mukira mohoro mangĩ ikĩgera thaa 4 njĩtagwo Njogu wa Cira. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩ na ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Katambe Gatonye wa Mbogwa Men na Guka wa Nairobi Muthekie Ngai wa Watoria kabisa. Kwelatia ndile onu kabisa. Don't miss out. Aya, reke tushoke thĩinĩ wa baratha na ngehoka nginyagia thaa ici ũguo nĩ ũcagũrire box yaku. Nĩ ngwĩrire box ya nĩ 6 peke yake. 3 nĩ kuga mweke waku wa kũhutia ĩrĩa ĩna ũritũ ũrĩa wagĩrĩire, mweke waku wĩ igũrũ mũno. Hihinya *496# wĩcagũrĩre yaku. Haha hena box ĩna ũritũ gũkĩra ĩrĩa ĩngĩ, rĩu we nĩwe ũgwĩcũrania ũmenye yo nĩ ĩrĩkũ. Wega wa ndeto ĩno nĩ atĩ hatirĩ ũhoro wa gwĩtĩra draw hau box ĩrĩa worota ĩkahingũrwo na kĩrĩa gĩgĩaku gĩa gũkinyĩra thimũ-inĩ yaku hau *496#. Ngwendaga twambĩrĩrie na gĩkama kana twambĩrĩrie na mũtonya, twambĩrĩrie na mheshimiwa mũtonya ndeto ĩno ya Andani. Ũnjĩre we wamĩcũthĩrĩria ũrona ĩhana atĩa, na kĩũria kĩrĩa ndĩreyũria nĩ kana korwo ũguo ĩkonya gweta mheshimiwa kana ndĩakanjirwo Amerika gũkũ nĩ tũngĩamĩkanjire. Opiyo Wandayi arĩ mbunge kuga Andani ũrĩa njega mathaa merĩ mbere ya president gũthiĩ kuga ndamĩkanja. Gwĩciria president atwĩrĩire rĩtwa rĩa kũmĩkanja hau mathaa manini mbere ĩyo, tondũ Wandayi ndakĩũĩ. No menye ndundu yake ya ministers, gwĩciria onake nĩ ekorirwo agĩcũrania mũno nĩ atĩa gwagĩthiĩ. Anyway, woni waku? Akenya nĩ makoretwo makĩnegana mũno nĩ tondũ wa Andani. No nĩ wega kũmera tio maratũmire Andani ekanjwo. Andani ĩrakanjirwo ti ithuĩ tũratũmire ekanjwo, tondũ nĩ tũnegenetio nĩ maũndũ maingĩ. Twananegenio nginya nĩ finance bill na ĩgathiĩ na ĩkahĩtũkio, tũkanegenio nĩ maũndũ ma Andani na agathiĩ na mbere na kũheo tender na contract iria ciothe arandĩkĩte. No ti ithuĩ tũratũmire. Kĩrĩa kĩratũmire nĩ tondũ wa external influence ĩrĩa ĩraumire kuma kũrĩa mwena wa US. Na nĩngũririkana ngwĩciria nĩ wiki ĩyo ĩngĩka tuoranagia influence ya maumĩrĩra ma gĩthurano, na ũyũ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa mamwe tũkwanjia kuona influence yamo. Ũririkane Republicans tũtirĩ mabuku-inĩ mega mũno nao kahinda-inĩ gaka, na koguo no mwaka tũgerie kwĩhakanĩrĩra werũ kũrĩ thirikari ya kũrĩa mwena wa US, na kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa kĩnene mũno kĩratũmire nyamũ ĩyo ĩkorwo ĩgĩkanjwo. No nĩ wacoka wa raise backs iria ciakĩonekaga kuma mwena ũcio wa Andani. Koguo gũkorwo Andani rĩtwa Andani nĩ rĩrakanjĩirwo rĩ, ti kuga nyamũ ici nĩ ciateanĩrio. Hena ũhotekeku mũnene mũno atĩ nĩ gũcoka kũhĩtũkĩra kambuni ingĩ na makorwo makĩenda gũtwarithia maũndũ macio na mbere. Thirikari ĩno nĩ tuonetie maita maingĩ ndĩtũthikagĩrĩria. Ũngĩona atĩ nĩ finance bill yahũrirwo ũrĩa yahũrirwo na gũgĩtuĩka nĩ yeherio, ĩgacoka ĩkanjia kũgerio na ngungo, ĩkanjia gũcokio yanjie kũrutithio wĩra rĩngĩ rĩ, nĩ gũkuonia atĩ ona ĩno ya Andani atirĩ ũndũ gũteanĩrio yateanĩrio, nĩ yateanĩrio mũingĩ-inĩ na kanua, no in action nyamũ ĩno no ĩgũthiĩ na mbere. Wakerĩ tũcoke twĩyũrie atĩrĩrĩ, what are the repercussions ya gũkanja nyamũ ĩno? Hena mbeca twĩta bũrũri tũgũkorwo tũkĩlose. Nĩ gũkorwo atĩ nĩ twakanja contract. Hihi no gũkorwo nĩ kĩgĩna kĩu ona kĩo rĩu ningĩ kĩanjia gũcarĩrĩrio. Ongorwo hihi nĩ acokerio rĩngĩ birioni 3, ũkore mabuku-inĩ rĩngĩ arerwo nĩ egũcokerio birioni 3 tondũ harĩ ona andũ marenda gũthiĩ na mbere na kũrĩa. Macio nĩmo maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩyũria. No hĩndĩ ĩngĩ ndigwĩciria twĩta bũrũri nĩ twagĩrĩirwo nĩ gwĩtĩkĩra kũiga bũrũri ũyũ witũ mũnara-inĩ, tondũ nĩ kũheana tũraheanaga bũrũri ũyũ kũrĩ mũndũ ũmwe control makĩria ma 12% ya mbeca iria ciothe ciĩ thĩinĩ wa budget ya mwaka ũmwe. Koguo nĩ kaũndũ kagĩrĩirwo nĩ gakorwo gakĩrorwo na njĩra nene mũno. Over exaggeration ya prices indo iria tũraheagwo rũiguaga gũgĩtuĩka ongorwo nĩ ta SHA. NHIF nĩ yugaga ithuĩ korwo nĩ ithuĩ tũrekĩra mĩtambo ĩno mĩerũ tũngĩhũthĩra birioni ta 5-6, no aya magĩũka 1 billion. Aya marauga marenda kũhũthĩra 105 billion, you know. So nĩ kaũndũ kagĩrĩirwo nĩ gakorwo gakĩrorwo na njĩra nene mũno atĩ kagĩna gaka karatangetagwo haha rĩ,
hihi hari ona mundu uguthie na mbere na gugacaria na koguo ni twagirwo tutikeherie maitho maitu na gukorwo ati ni twerwo ati Adani ni akanjwo haya gikama giko na kaundu kegi Adani no gwenda otwambiririe kaundu kangi hihi no ugote kaundu kegi Adani ona ihenya muno njugi atiriri Kenya ni kuria hoi na he handu ugaga Ngai ni oka haha ti thirikari yatacukia ikinya haha ni Ngai ucerete bururi-ini tondu korwo thirikari yari tacukia ikinya gatonye cira wa Adani wi igoti-ini na ni muikaru koguo ni mangionire kwina undu mone ni tukanje undu uyu a Kenya o enyewe ni maumirite kuga apana tiganai na Adani no ndiaiguirwo koguo whichever way uria kurahanikire rakanjwo ri ndina kanjwo ni tondu wa Kenya ni maraugaga kanjwo irakanjirwo ni tondu wa na kuria gugwitwo America na kwina uteithio turenda kuma America kiuria ki haha gatonye haha Kentra kuri korwo ni wathikirire mutongoria wa bururi ambitie na JKIA ni gukanjwo agicoka agithoma ria kere riu akinyitithania JKIA na Kentrako wira uhoro uria wiho ni atiriri Opiyo Wandayi ni aturirie ni mekiranira ngirimiti na wana saina ngirimiti ri tiga gukorirwo kwina kiundu kigie watho kiragonyorirwo riu muthie watho-ini ri ngirimiti yo no muhaka mumitie koguo ni wega ona tukanjirwo guo twirwo atiriri haha Kentrako tondu JKIA ndirakihite ri ha Kentrako na hori turungiri turari ha mbeca cigana ni undu wa gukanja kindu kirari already signed koguo ni wega kuria kiuria kiu tondu o toguo mweshimwa Mutonya arauga ni atiriri twahota kwirwo ni turari ha ni undu wa Kentrako twikore atiriri turari turihe bilioni 3 tukuriha 6 agreed haya ketuthie ndetwege kama no ndendo twambiririe aya ni MPs maroneka dio ne atia tondu hede president akajira desi Adani ne marugamire agiru ne marugama mahurite makovi muno makuthithitie maguru thi OMPs aria thiko cigana na mbere matwiraga Adani ni njega oho riu ningi tugacoka thutha hede iria makoretwo magitwira no nginya mahitukie finance bill na makahitukia kukigia mwambururuko o acio matwiraga finance bill ri njega ningi president akamikanja ningi makihura ruhi ne guthura twathurire ginini cia andu mataremenya kana ni andu makoragwo moi uma mane kuwendia mawendagia mbeca kana ni guoya mendagirio what happened reke njugi atiri gatonye twanjiririe na kuga abunge aria twacagurire ta gicigo kia Mount Kenya twacagurire abunge a Ruto tiaitu abunge aria macaguritwo ODM ri mathikagira mundu umwe koguo they don't have independence ya uria meguikia kura no matwire maundu maingi macuge koti no muikirie wa kura niguo ri coko twire what kind of a person twathurire thina uria tukoragwo naguo bururi-ini wi ha gatonye twaingira bunge ri tukoragwo tugitia uge wao ti andu aria matutumire bunge no ni uyu wi iguru ritu kwa ihinda riri ri abunge othe auda he handu makuire ritwa ria mutongoria wa bururi ugwitwo Ndagitari William Ruto rina haha thutha wa ritwa riao kana nirio ria matongoririe koguo undu wothe mareka ri mareka in that name called Ndagitari William Ruto ana kuria kungia ODM ri ne makuite gakubia na haha getagwo ka ODM na ni ka mundu witagwo Raila Odinga koguo uria Raila aiga ri mangiguithania na Ruto ri niguo kurithiaga ti uria ti hakiri kana meciria mao mari koragwo makiruta wira kana makoretwo makiruta wira thiine wa bunge ti uria turamera ta aikia akura a icigo citu cia ubunge no ni uria marerwo kuma haria mune angikorwo munene koguo manginya bunge meragwo niguo muthia wa gwiciria riu no tu ne tukumwiciriria no tugi uguo no uria meritwo megwika ri niguo mekaga okay ti uria wagirirwo ni guka tariri ta an independent thinker ta we mundu koguo ne meka maundu makimenya maundu matiagirire no riu obvious mundu we
ndikwenda kuga hakiri njega no mundu wothe uwi uria bururi uhana ri onawe no urore maundu mangi ukamenya atiriri ndeka mani mugaru na uria aikaria Gatanga, aikaria Juja kana aikaria Thika mangienda. We mwenyewe ni uwi uria weka gutiagiriire. Tariu ona uria turekire uhoro wa kuingata Gachagua, mundu wothe wa Mount Kenya ni aramenya atiriri uyu giki ni kiundu kingi tweka gitagathira thiini wa Mount Kenya. Already reke ngwire gatonye thirikari ya Ruto irari mene thiini wa Mount Kenya, ona Gachagua thiini. Already andu wa Mount Kenya ni maramenete thirikari. Riu kiria muramongereire ni marakara maingi makiria na gutacukia ikinya riu. Korwo ni kwari na mubunge wa kuma gwitu raiga atiriri wona twatacukia ikinya riri munene ri kungirathire uguo. Korwo ni erirwo akiaga kuigua ri ni undu ungi. No riu ri mundu eciragia wega ni agerire munene ona angikaga uu haha munene no how come tutire twakinya haria tukinyite na tiria mbere twana ikona bunge tondu twacagurire andu aria twerirwo tucagure. But okay, na ngutaririe haria ugwati uri na tondu nona gwathi temperature ni ciathi iguru kidogo. He muthuri wa mwitira nguku witagwo Babaji akorwo haria Pelican Village aiga baratha ithie irie nguku hau thondeka nguku bahati njega muno tume hau ndi twinawe haha kigo-ini giki nginini ndu hau ni ho ndegeire twi hau tondu ndu twathurire ni so incompetent. One ona uguda no kuriga ngikwira haha document yo yalikirwo ya kindu gigwitwo Adani ona kumunengera we mwenyewe athome. That is why uraigure bunge makiteta ati uhoro wa shi na sha matira understand na nio mahitukirie kugu ahitukitie kindu atoi na nindi njui atirire especially guku Kilima-ini ndi kwari na deliberate effort ya gutigirira andu aria mathurwo guku na especially ni mubunge umwe wa guku Kiambu Nebe kashua andu aria athura mathurwo taru Kiambu constituencies ciekuo ka andu aria mathurwo ni andu arihota guikarira riu kugu ndangendie kuolite majikagarania nayo kugu kule nominations ni na andu kuyu karabati weka guku wa gutigirira ati ni twage na candidates matangituteithia muno. Na problem yakwa na bunge ni kindu kimwe ni uroni ora mabehavior State House makihoda President Ruhi ati ne nyingi ni akaja finance bill ni wamonire bunge makirugama na bunge ndirugama gona ndihuragwo makiuga igwe ikiundu gigitucambithira njira nene muno. Riu thina wakwa munene wi haha Gatonya niho ndenda mathikiririe uti kindu kiuru ta kunengera kindu kiria gigumakia piu ni wona kindu gigutwo mucinga ungiukora na mundu mugima kana na muthigari ndu gitindo kimaka no ungiona mwana na mucinga hihi kuwete wa ithe ukwambia kuinaina niki tondu itheru-ini riri no arathukiete gwika atia ate kumenya tumanengerete responsibility nene kumakira wanyita na nikio marahitukia mawatho mangi utangitikia tareke gutarira maundu maigana na mebunge moko-ini ma bunge itu unjire ithui a Kenya tugutigwo twiha ha hena nyamu tweta horticultural crop bill wa miririkana horticultural crop bill irahirwo ni mundu gwitwo Sabina Wachege ati mai maria urahanda mimera namo umekire gacuba ucoke wikire tiri gacuba wikire thumu gacuba maundu mothe megi utwarire thirikari igathime no rihe riu maundu bara tuhuki riu ni bunge itu riu maundu bara mekuo ni wanyita akone mabura nyanererie bura okone mabura nyanererie bura okone magithima utware thirikari igathime nigethe wirwo riu no heo ruthara gwika atia na indo icio bado ririkane no irataxwo kundu guku no turatwirie kwenda nyamu iretwo livestock bill. Livestock bill ni yarehirwo kuri Kimani Icung'wa ino ni ererwo nyamu ciothe ni kugia ibandi ya bunge itu na ni mekuhitukia ati nyamu ciothe ni kugia ibandi nginya thamaki kindu giothe urarima umenye kwambia kwihariria riu we muthikiriria ni thirikari ni renda ibandi na yarehire muswada ucio na wi bunge kundu guku nikuo kurekwa amendment ya the Election Act. Ndio kana amenya uguo Election Act maenda kwa amendriri maenda kwa amend section 39. Section 39 ya Election Act ya medwo gutuike ati live streaming ya presidential results eherio na njira nguhi atiriri he kura milioni 5 ciehera guku cia Mount Kenya bururi nduramenya ka ugavotia atia tondu ndikana atiriri the voting pattern this time round ni gucenjia tondu tuna constituency ciganona wa mbere andu a thirikari aria mahatiriirio ni thirikari ino iyo ni blog imwe andu batakenda kuigua thirikari iriku ino aya andu aya megwitwo Gen Z ni meyumirie gukiga group ingi itagwo Gen Z na yo gituika constituency mwanya itarenda horo wa thirikari ino Mount Kenya niyo ni athie riu ungiona makenda kwa menda ni ungijuria ni kuiyo turenda ukana iyo githura tutekuona hali ukamona mahehu wanyita na bunge itu me bunge yo na no kuona makirora nyamu makihitukia nyamu yo
The Ndaiga bunge ndari horo wa bunge, both parliament and senate, we call them all of them are houses of parliament. Haya, hena nyamu ĩngĩ rokire nĩ andũ ndenda mathikĩrĩrie bill iria ci before abunge acio anyu tũrari horo wao. Hena nyamu ĩretwo public fundraising appeals bill. Public fundraising appeals bill nĩ horo wa harambĩ. Rĩu kumarĩria na haha tondũ watho nĩ ũkũhĩtũkio nĩ ũrĩheanaga notice ya thikũ 14. Taneka harambĩ. Nĩ ũrenda gwĩka harambĩ. Woka andũ moka harambĩ ũcoke ũtwĩre nĩ ao marokĩte namba ciao cia ibandĩ mbia iria mararutire na mbeca icio mararutĩte ku. Twanyitana ucoke kumaragia na hau ukideclare andu megwitwo KRA ne mbeca cigana wona nigetha uri haigoti ni harambe twikaga ciaki harambe ire twikaine muno twikaga ni harambe ya ndwari na ya githomo ire tuguo icio nicio twikaga muno mundu uri ugubatie guthondekera mubango wa uri uguthondekwo niwe uthondekire cina sha itararuta wira koguo wathie thibitari biro ya neneha tonda na hota ukurihira weka harambe riu mwakora na harambe ini akienda ndikire wa thukuma mbeca cigana njija kurenge igoti nä tå ranyitana githomo nä wä ra wa thirikari nä thä tuo free primary education na tå rarä system njega må no university andå marahotaga gå thoma rä u arä må gũthomithia mwana university to thirikari ndä rakåhe mbeca weka harambä må ratå nganä na rä u hau harambä-inä no ä renda gä cunjä kä rä kå na uguo andå amenda gå tå raga haya nä tume hau hena nyamå ä retwo the water amendments bill rä u nginya njå nä kwambia gå privatizwo na ndwä na kä njå ciendio njũĩ nĩ kwendio njũĩ kana water pans ndwĩ kana dam kana kĩ moko-inĩ ma ambunge o aya tũraria ũhoro wao nĩ makahĩtũkia andũ a Ngai. Hena nyamũ ĩretwo nginya human tissues and transplant bill ũhoro wa ũgethi wa ciĩga cia mwĩrĩ my friend tũkũgethwo nĩ andũ tũkũgethwo ngũcia andũ arĩa mendagia kĩrĩa no ndikane ũhoro wa human transport kwanja kĩnyamũ icio nĩkĩo gĩatũmaga igue ndĩna thĩna na Adani ũka atĩ nĩ akuoya airport itũ he kĩndũ kĩngĩ tũka kũu na tũtimonite wanyita rĩu koguo maũndũ ũngĩrora marĩa me mbunge mehokeirwo ambunge aitũ ambunge arĩa twĩ nao maũndũ maya nĩ manene kũmakĩra ona matigathoma ona matikamenya makerwo ministers of similar opinions magambe othe na the eyes will have it. Teke jigwe woni wake akiri kaundu kauga kugetha ciega angiko andu maroraga na muthenya wa muthi kuragana na maroraga nigetha mundu akue ore athikwo ke imagine hindi amareciria uyu ona angikwe ini riake no nyendi kejiga te bana to ndaigwa mweshima ikonya ni review bill cio wega muno na mundu ngenda kumenya bill iria cie thirikari-ini ci parliament ni hari the website area mundu athia karora na ukona all the pending bills iria cire thĩinĩ wa bunge na ngwete kaũndũ kanini gaka tũkũhĩtũkagĩra ici nĩ tũreyũria atĩrĩrĩ kana ta contract ya Kentraco rĩ kana nĩ harĩ mbeca ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo cikĩrĩhwo as compensation as damages nĩ ũndũ wa gũkanja contract ĩyo mbeca ta icio ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo cirĩ contract-inĩ yo thĩinĩ contract-inĩ yo yugaga atĩrĩrĩ twambanĩrĩria nawe tũngĩkahĩtania haha rĩ ũkandĩha kĩna na kĩna within the contract itself koguo mũmbunge akĩũria kana nĩ kũrĩ mbeca tũkũrĩha rĩ kuonania contract yo yenyewe ndari amiona ona ndo yugite atia na ni atulite supportete kaundu kau na contract atoe terms na conditions yao ni iriku ekatucoke atugwire atire bwana Gathonya in terms issue no ya bunge iture ni tukona category cigana ona cia bunge ta ithatu uguo ni kuri aria moe maundu na makarumirira haria truth iri wa mucoba na andu angi okay andå arĩa moya atĩrĩrĩ tũrathiĩ tigo twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩthiĩ tũrĩ andũ ogĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩmenya ũũ nĩ kũrĩ kategori ĩngĩ ya kerĩ ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩmenya ũrĩa kwagĩrĩirwo nĩ gũthio but for a certain reason nĩ ũndũ wa certain interest ndangĩrũmĩrĩra ũguo nĩo aicũng'wa na arĩa angĩ andũ arĩa makorwo makĩmenya atĩrĩrĩ andani ĩno ti njega na mbiri ĩno ti njega but for the sake of the interest ya mũnene wa bũrũri tũgũthiĩ ũguo nĩ kũrĩ arĩa angĩ haitũ ũthaya metagwo akĩrĩma ndamenya matangĩmenya nĩ ĩrĩkũ which is which rĩu ndoĩ ũgĩciria we nĩoĩ rĩ nĩ kũmũtuĩra ona mũtuĩra ũru tondũ ndoĩ nĩ wanyita acio tikwenda kwa rĩu acio nĩ wĩra gwa atĩrĩ ona ũngĩmũnengera document ĩyo ona ũtamĩandĩke na Gĩkũyũ kana ũmũthomere ndaramenya nĩ atĩa yugĩte that's another category na ĩrĩho taruo ngirora rĩrĩ na ndikwenda gũkiuga this one is particularly in which category rĩ mheshimiwa Kũrũria nĩ wa independent isn't it an independent MP koguo ndarĩ mwena wa Raila ti mwena wa Ruto ti mwena wa ndarĩ in whichever party
no riri niki kiratuma riu agirirwo age gukorwo ari an independent MP tondu andu age makimuthura mathuraga mundu independent minded thiguo. What is it that happened arikia kuingira bunge ri akifall mwena mwe wa bururi wa wathaniro wa bururi? Iyo niyo issue ria turoga atiriri haria tugithura ambunge icio nicio categories iria tukoragwo twina cio haria ballot-ini na niko kire reasons iria citumaga tugathura one or the other. Andu aria mathuragwo tondu ugi wao is superior. Ni kuri andu aria mathuragwo tondu riri ni marumirira kiama na kiama kiroiga turathie thuti na ithuothe tukumira uguo, meaning ona mutiramenya inyu andu amwe na mathuragwo ni andu matamoe nia. Na niko kiri andu aria mathuragwo tondu magita mbeca wega na makihonia jeshi na meka maundu maria mangi. That is iyo niyo dichotomy, iyo niyo uguo niguo bururi witu hana. Taro na ndathikagiriria muthenya ungi mheshimiwa Rigathi wa Gachagua riria ekagwo impeachment ngaigua atiri one of the charges athitangagirwo nayo ri ni ati ni influence kugie na barabara ya thirikari ikirwo rami tondu irathie kwa hoteli, isn't something like that? Remember that? Na riri ino ni na akataria gamuno akaga ino ni barabara ya rami ona korwo andu aria angi make impeachire MP wa mwena ucio ri ndakiagiriro at least kugia support tondu riri ino ni barabara ya thirikari. Barabara ya thirikari umuthi gatonye barabara thiete haku mucii ri ungi influence ikirwo rami ri na ni ya thirikari ri MP wa kwanyu ri ndakiagiriro nginya ni gukenera oro ucio ukaigua MP ucio no gikwaro wa mbere guko impeach ati no ekira bara yo rami. That's not the kind of politics. No ehirie no gwikira bara yo rami. Ehirie no gwikira barabara no ekiria barabara ya thirikari rami. Ti yaku ni ya thirikari. So wana lora weka profiling iyo yothe ya MPs aria itu twina ri na ntukiragwo atiriri the quality of an MP is equal to the quality of the voters. Andu uria inyue mwathura mundu andu muroragwo ni muingi uria ungi kuringana na MP ucio wanyu tondu ni urarugama bunge tukamuona. Dede nyoro arugama bunge kana arugama committee-ini no atongoragia budget tuone uria ara articulate maundu make tuaga andu akiharu mahana oguo kihakiri na tithe tuaga ni muingi wothe tuaga tondu that is a person we see whom you brought to parliament akmuri present ino ambia kuma kogo wana turehera mundu ona mubunge wake ni kuria kana mahana ambia kuma kada go thia kama no ni hore na gukindu no mwaka kiu ni kiuria tutigathie iguru tutigathie riu granula tutigathie deep muno go kama urenda gutwara but that is what is said ate maiciria manyu muri ta constituency kana muri county nona mubunge ucio uramurugamirira tondu the work of an MP ni yumaga nginya bururi uyu igathie nja. A lot of their activities are way even outside this country. Kogo mubunge ucio wathura we haria hanyu uguo we ahana bunge we uguo niguo wonagwo hana. Kogo riri ne tutiga guthitha tukicira muno aria twinao nituciria aria angi turikorwo nao bwana Gatonye ndiraiguire muthenya ungi ukirwo hana kuri andu marakwenda bunge. I don't know he wakiri muhuhu but let us concentrate aria tugukorwo turi nao aria tugukorwo tugikira utongoria-ini going forward nigetha twehererie kaundu gaka tondu Mount Kenya especially haria twerekeire riu ni haria tugukorwo tukibatara riri brains hakiri bunge tondu twaga gukorwo nacio na ni turakirwo tugakorwo mwena opposition tugakorwo turi maita meri mwe opposition na mutari na hakiri bunge. That is ndatara gukinya akero mweshima muthenya ndenda tucenjie ndereti tonde cio ni twakinyia muthia na ndirenda tumurike gicigo kia Mount Kenya turingithanitie na maundu ma president icera riake kuria mwena wa Nyanza ni kuri andu maroiga president anacerete kana acerete kuria mwena wa Nyanza nigetha atume ndumiriri kuri gicigo kia Mount Kenya na turio hau Safaricom ni marenda kusambaza furaha ni marathie kundu gutiganite. Safaricom mareka uguo nigetha makorwo makihunjia gikeno gia thiguku turete kimera gia thiguku ya Christmas na ningugite ungithie duka-ini ya Safaricom nigetha kiundu giki gia sambaza furaha gikinyanire ni ukugura thimu no migure na bei ya ofa. Sambaza furaha no ukorwo kiamukira ndagika 50 na ciringi 50 peke yake, no ukorwo kiamukira 2GB na ciringi 20 na kana hihi 1GB na ciringi 10 na umihudire na ithaa rimwe tu, no rio gwika ukuhinya *344*15#
Kameme kayuka mwigi tukigashirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega Sagana 101.0 FM Mutambo kimenyithio ni Timiza uko ndani. Kenera kiumia giki kia November Black Friday na Timiza riu no hote kuheo ngobo cia nginyagia 150 itari na interest hari ngobo ya mbere. Hura *848# kana download app ya Timiza. Uko ndani, mawatho na mikana kuhuthika. Fegi ya Absa erungu rwa CBK. Kameme kayuka muige. Aya, tucokererie ino ni mitambo ya Kameme FM. Twi thiini wa Brother Day hari we mweshimwa Mutonya na ndakorwo ngigweta ndeto ya president gucera kule mwena wa Nyanza kuria aramukirirwo na ndohio. Na giki ni kiundu kiroka thutha wa president gucera gicigo-ini kia Mount Kenya ni ari kuri igongona inene muno ria Bishop kuri mwena wa Embu kanitha wa Catholic. Ti maita maigi o twanaigua president actually reke tuge ti kundu kuingi ungeigua president akiugererio no kiundu giki ni kionekanire kure mwena wa Embu. Muranga ndomereri yake ya macaka ya nginya ona tutio kiugo ona kimwe ona ndathomirwo kangata ni kuona onire ndathoma ndomereri no gogo nego gwakana akimeneana ndomereri ya deputy president ona ne aregirwo na aracoka aramukirwo na njira nene muno kure mwena wa Kisumu na rerwo ne atongoria ma Kisumu ndugetigire ona hanini wiyomie biyo twina we na ndugetigire kwenderio guoya niguo ngwiraga mundu ungi it's ironic ati thirikari ni rero ati ni renderio guoya ati andu amethikani maraiga tutikugura guoya no riri ni kuri andu marona icera ria kuria mwena wa Nyanza ria president William Ruto kari ndumiriri kuri Mount Kenya inyui ona mungikorwo ni muranyonia kiundu giki muranyonia gia kunyonia mutiranyenda gwi kundu kungi ngiendwo gwi kundu kungi ndiretio na arakicoka aragitaria maundu megi maenderio ndira turore maundu maya na njira igiri njira iyo ya mbere njira ya keri ni kuri andu maroiga riu president agiko ni guka gicigo-ini kia Mount Kenya ahane riu ati ni onio ndarendwo maundu ma maenderio gicigo-ini giki mahota kuhotoma he andu maroiga uguo ndirenda kuigua oni waku mweshimwa. Thank you muno Gatonye. Issue ya president gukorwo ati ni athie kuria mwena wa Githumo kana mwena ucio wa Nyanza na kwamukira uria aramukirirwo ti horo mugeni kurikana ona hindi ya president Uhuru Kenyatta no kwari na kaundu kau ga guthie kuria agakenererwo maundu mangi ta macio hihi oka guku kona andu matiramuyukia uria arayukio hihi na kuria nja na ni ndreciria ni andu a kuria mwena wa Nyanza matuthomete muno makamenya ithuĩ turikaga uria turenda tugathura mundu uria turenda no na mungikana tukira na kura ucio wanyu no tukamugira na tumuonie ni witu nigetha ahote gukorwo akimarehera maendeleo koguo ni ndreciria ni andu akuria mwena wa Nyanza matukiritie wara makamenya twathura uria muri thura no turi muoya na no kena tumuonie guku mucii tondu hatiri undu ungi ungiota ku explain ati president William Ruto no akorwo akimomora nyumba yake nyumba iria akiirwo ni andu wa Rift Valley na andu wa Mount Kenya 47% ya kura iria cia muingi iria cikiuma guku gicigo giki kia Mount Kenya ucioe kura icio ciothe ucieherie kando wathie gwaka nyumba njeru na andu utari sure kana nginya ni mugakorwo mwe hamwe kihinda-ini kiu kingi. Raila Odinga na ona tondu anyitirire mundu gwitwo William Ruto kahinda-ini gaka ungimuthikiriria no thikiririe nginya atongoria aingi a kiama kia ODM nginya umuthi uyu matire metikira ati me thiini wa thirikari umuthi uyu no uraigwa makiuga ati githurano giki kingi no tukarugamia andu na no tukarugamia nginya president so matire maretikira ati ni magakorwo kuria koguo ndiui no ucio uthiete akera president William Ruto ati wathie mwena uria wageria gukuha andu akuria mwena wa Nyanza wathie gukuha andu a Western andu acio ni magoka na gikabu gia kura na makunengere na magututirire kura o ciote ku replace kura iria ungeheirwo guku mwena wa Mount Kenya igire yuri atiriri ni ati ungirari muhuthu ni president ku make sure ni ageria ku maintain ground yake ya Mount Kenya kana gucokereria ndugu yake na thirito yake ya hakuhi na andu a Mount Kenya kana ni guthi kwanjia weru na andu utari sure kana ni mugakorwo mwe hamwe ni ndamirora riu uria ndiramiona ugakahinda gaka ndreciria ni kuhenio henetio he kihindi ndirikanaga thirikari iyo ingi ya hindi no tugiuka run up ya Azimio maugaga ati ndikwenda kumagweta maritwa no
he andå mathiaga nginya radio-inĩ na television-inĩ na magathĩti-inĩ makauga atĩ ona Mount Kenya ona Mũgĩkũyũ angĩkanaga gũtũhe kura ona ĩmwe mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga no akahota gĩthurano. Ndikaga mathabu macio. No aririkana mathabu macio mataragwo mũno. Matũraga mekagwo ũguo. Na rĩu kahinda-inĩ gaka rĩu mathabu marĩa mareka thaa ici Gatonye nĩ marĩrĩ atĩ inyuĩ andũ a Mount Kenya rĩ ona mũtirĩ aingĩ ũrĩa mwakoragwo hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ mũtirĩ na uge wa gĩthurano no gũtuĩka president uge mũnene to ũrĩa mwakoragwo hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ. Namba iria mwakoragwo nacio tene rĩu mũtitũire na namba icio atĩ anga Somali nĩ maingĩhĩte kũmũkĩra anga andũ a Western nĩ maingĩhĩte kũmũkĩra. No ũngĩtua kũrora ũrĩa rĩu mathabu macio rĩu mothe mahana andũ arĩa othe manageria gũthiĩ against kana kũhana ta maranyũrũria andũ a Mount Kenya macokaga mũico-inĩ gũkorwo nĩ maraconorithio na njĩra nene mũno. Kura already andũ menacio. Thaa ici ũngĩtua kũrora andũ a Mount Kenya mabataraga o gĩtũmi tu kĩnini gĩa kũmarakaria nĩgetha makahota kumĩra gĩthurano-inĩ gĩkĩ kĩngĩ. Korwo kura icio cia Western na Nyanza nĩ njiganu na nĩ nyingĩ ũrĩa marageria gũtuonia gwa kahinda gaka. Raila Odinga ũmũthĩ ũyũ angĩrĩ president. Andũ acio nĩ wonire hĩndĩ ĩrĩa monete mwana wao mũndũ ũmwe wao nĩ ũyũ na nĩ atindĩkwo wega nĩ thirikari ona matiathire kumĩra thĩinĩ wa gĩthurano kĩu kĩa 2022. Koguo niĩ ndĩreciria mũndũ ũrĩa ũratara president gwa kahinda gaka nĩ magĩrĩirwo mecirie mũno nĩ makinya macio maratacũkia angĩkorwo aim yao nĩ kũrakaria andũ a Mount Kenya kana kuonia andũ a Mount Kenya matirĩ na kĩene then nĩ mara misguide mũndũ ũgwĩtwo president gwa kahinda gaka. Reke tũigue kana nyambie nawe mheshimiwa Kamau ũrata ũkũ icera rĩrĩ atĩa nĩ ũrona kare strategy ya kuonia Mount Kenya gũtirĩ ũndũ mũhana. That is number 1. Number 2, strategy ĩno nĩ kũwork nĩ kũruta wĩra hĩndĩ ĩrĩa wonithia nĩ ta wonithia mũndũ kĩu ũranyendagĩria ndĩrĩ na supply ũngĩ koguo ona no njuge wĩikare na kĩo koguo. Wa mbere nĩ njiguire watũria kĩũria kiuma kĩa mbere wĩgiĩ communication ĩrĩa ĩrakĩrĩ kũrĩa Nyanza na ũririkane kũu nĩkuo deputy president akĩanjĩrĩirie kwatakĩrwo. Koguo no mũhaka mangĩrathire gũconfirm wĩra ũcio amerire nĩ ekũruta nĩ ũrarutirwo. Number 2, determining factor ya ngwatanĩro ya mũndũ ũgwĩtwo Ruto na mũndũ ũgwĩtwo Raila nĩ ũgũthiĩ na mbere no gũkũrikanĩra ũkũrikani horo wa mũgate wa Kingsmill nĩ mũgate mwega mũno wa kwĩgagũra rũcinĩ tondũ ũkĩgũkinyĩra mũgate ũkoragwo wĩ fresh no mũno makĩria mũgate ũyũ nĩ ũgacĩrithĩtio na indo cia gũgĩtuga mwĩrĩ waku nĩ ũkoragwo wĩna ũingĩ wa fiber na fiber nĩ ĩteithagia maũndũ ma gũthĩa irio. Tũthiĩ na mbere Gĩkama. Ngugaga atĩrĩrĩ Gatonye ngwatanĩro ĩno ya Raila na Ruto rĩ determining factor ya gũthiĩ na mbere yaku rĩ nĩ ũrĩa gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte kĩa African Union gĩgakorwo gĩgĩthiĩ na mbere. Tondũ nĩ njĩtĩkĩtie Raila ndangĩikara handũ o ũguo nde atekwaria koguo akirĩte nĩ tondũ he kĩndũ etereire mweri wa 2 na tũragĩtĩkia maumĩrĩra nĩ magatwĩra kana ngwatanĩro nĩ gũthiĩ na mbere kana ndĩgũthiĩ na mbere. No ĩrakĩrĩo gũtuonia atĩrĩrĩ ona mũngĩndega kũu kwanyu gwĩ kũndũ ingĩamũkĩrwo na koguo no communication ĩratũmagwo kũrĩ Mount Kenya. Gatonye kũrĩ ũndũ ũkoragwo kuo hĩndĩ ĩrĩa mũtongoria wa bũrũri egũcera kwanyu na ũndũ ũcio nĩ gũkoragwo na speech ya mũtongoria wa bũrũri na maita maingĩ nĩ ĩkoragwo ĩtũmĩirwo andũ kuona atĩrĩ nĩkĩ kĩu tũgathiĩ kwĩra andũ acio ndangĩthiĩ gĩcigo kĩa Nyanza atarĩ na ũrĩa arathiĩ kuga kana atarĩ na kĩrĩa athiĩ kũmatwarĩra. No nĩ kũrĩ kĩndũ kĩngĩ gĩtagio hau mũcemanio-inĩ ũcio gĩtarĩ thĩinĩ wa speech na mũtongoria wa bũrũri nĩ ageragia ku address ũndũ ũcio ndagagĩconoke na nĩ agĩũkire kũrĩa egũthiaga. Ngenda kuga atĩrĩrĩ na njĩra nguhĩ harĩ na mũtugo ũmwe tũrakĩona ũreyumĩria na ũcio nĩ ũrakĩyumĩririe Mũrang'a na nĩ weyumĩririe kũndũ gũgwĩtwo Embu tondũ Embu ndonire speech ya mũtongoria wa bũrũri ndĩarĩkire ũrĩa angĩendire kuga ndarĩkirie nĩ tondũ nĩ arerwo hau aiga haca koguo ũndũ ũcio nĩ arerwo atĩrĩrĩ ciĩranĩro ici ciaku rĩ itirakinyanĩra ũguo raiga tiguo. Koguo wa mbere rĩ mũtongoria wa bũrũri nĩ agĩrĩirwo nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ ona ngĩthiaga Nyanza ngakũngũĩrwo rĩ ũrĩa nderirwo Embu rĩ nĩ ũhoro wa ma nĩ raruta wĩra affordable housing maũndũ maya nĩ mararuta wĩra agakorwo akĩyũria ũguo. Ndĩraigua ũguo nĩ tondũ wa rĩrĩ Gatonye tũtikinyĩte nuthu ya mwathanĩre
kana uthamaki wa Kenya Kwanza tugakinya nuthu February next year. Nĩ wega tukeyũria atiriri Gatonye, haha nĩ ma nĩ twehĩngĩcire, angĩkorwo nĩ twehĩngĩcire ta ikaria Mount Kenya, no kura citũ ciĩ thĩinĩ wa Kenya Kwanza, na kura nĩyo kĩndũ kĩrĩa gĩkauntaga mũno thĩinĩ wa gĩthurano gĩothe. Koguo kura ĩyo rĩ ndaikirie kana ũrĩa waikĩirie thirikari ĩyo rĩ nĩguo ĩkamũtungatĩra kũringana na ciĩranĩro icio. That is number 1. Number 2, harĩ igoti ndĩhaga ona ũmũthĩ ũyũ rĩrahũthĩrwo nĩ thirikari ĩyo. Koguo I am entitled gwĩkĩrwo development nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo thirikari ya Kenya Kwanza ndĩ mũndũ wa Mount Kenya. Ndikane tũranyita hau. So my vote count if I voted for this government. Number 2, my tax niĩ tani nĩ nengagwo igoti nĩ ra count kuona nĩ gwakĩrwo bara kana ndigwakĩrwo bara. Naguo ũndũ wa gatatũ nĩ atĩrĩrĩ tũtikinyĩte nuthu, tondũ korwo nĩ tũrakinyĩte nuthu rĩ ũmũthĩ ũyũ Rigathĩ nĩ angĩrarĩa benefit ciake, no rĩu araingatirwo tũtakinyĩte nuthu ndangĩ benefit onaki. Ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ tũkwĩrorera kuma rĩu kinya 2027 tũtingĩenda kĩndũ tũngĩhota kwĩgwatĩra kuma thirikari ĩno. No tuge thirikari tiye gũtũrehera mau no ĩngiuga mbeca gũtirĩ cia mau rĩ tũngĩka atĩa? Tũngĩthondekerwo bara ĩno Gatonye mbere ya 2027 rĩ tũgĩkanĩrĩra ngirimiti na andũ angĩ rĩ tũgakorwo tũgĩtia bara ĩngĩ. Tareke ngũri gĩkama. Yes. So tondũ kura nĩ twaikire na tũkĩrĩkia rĩ. Yes. Ti atĩ nĩ tũraikio mũthĩ nĩ twaikirie. Yes. Magoti no tũrarĩha rĩ. Ũrenda kuga nĩ tũbatiĩ gũkorwo tũkĩhũrĩra president rũhĩ nĩgetha tuone maendeleo. Na are you implying onageria kuga ati riu ni undu wa kuonia president tutiramũhũrĩra rũhĩ ati maendeleo macio nĩ mekwaga? Ũndũ ũrĩa ũkoragwo wĩho Gatonye rĩ tukiaria realistically no ũrĩa kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kũhana bũrũri-inĩ tutiagĩrĩirwo nĩ kwaga maendeleo tondũ wa kwaga kugĩrĩria mũtongoria wa bũrũri. Tondũ ogo kura ci thĩinĩ na tutiragĩcigĩra. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Noguo nĩguo ideally ũrĩa kwagĩrĩire kaimana. No kiuria nĩ atĩrĩrĩ ona agĩkaga maũndũ marĩa areka rĩ nĩ akoragwo agĩka mathabu ma kĩũteti. So na njĩra nguhĩ ũroiga arĩa maikirie kura no thaa ici ũguo nĩ maroiga nĩ arakaru matikuona kĩndũ, arĩa mataikirie kura no nĩ maroiga rĩu nĩ sawa, rĩu nĩo mekuona. Njĩra nguhĩ na Nyanza president William Ruto ndaheirwo kura. Njĩra nguhĩ na njĩra ndaya rĩ exactly what you are saying. No natura nĩo mekũgunĩka, ithuĩ tũtikũgunĩka. Njĩra nguhĩ na njĩra ndaya o ũrĩa tũkwenda kũmiuga rĩ nĩ atĩ andũ a Nyanza kwĩ na bilioni ta 3 cireranĩirwo ira. Haha no heneti ũngĩ nĩ thirikari iratũhenia kana ithuĩ tũramĩhenia tondũ as we did what we were supposed to do. Yes, Gatonye kĩrĩa twĩ nakĩo kĩingĩ rĩ na kĩrĩa kĩrathakwo rĩ nĩ ũteti. Haya tareke jigue mheshimiwa Ikonya nigetha ndikie na wakiri no ririkana Safaricom nĩ marĩ na kĩũndũ gĩa Samba za Furaha nĩ marenda gũka matũra-inĩ nĩ megũhungura kũndũ gũtiganĩte no ũngĩgĩthiĩ duka-inĩ ya Safaricom no ũgũre gathimũ smartphone na ũmĩgũre na bei ya mwanya nĩgetha onawe ũgĩkenere. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩũkaga hĩndĩ ĩno tũrathiĩ thigũkũ-inĩ ya Christmas. Mheshimiwa Gĩkamaro iga atĩ kugĩrĩria president na kuonia president utikenete ni ũrimũ harĩ kana tutio ndanaga ũguo ne tugeneke sorry ti ũndũ mwagĩrĩru tondũ tũkwaga maendeleo nĩtaguo arageria kuga atĩ tũtibatiĩ kuonia president tũtirĩ akenu tũtikage maendeleo tondũ arĩa angĩ rĩu arĩa marahũra rũhĩ nĩ mekuona maendeleo. No nyende ucoki hau ũgĩthiaga na mbere na ũrĩa ũrona perspectives ciaku ciĩgiĩ thabarĩ ya president mwana wa Nyanza. Okay fine, mũndũ mũrakaru nĩ mũrakaru na nĩ onanagia marakara. Ngwĩciria hihi kama ũrĩa arageria kuga nĩ atĩrĩrĩ ona tũrakarĩte na twĩna ũru mũingĩ mũno tũthikanĩrĩrie ũru-inĩ tũrĩa kũu ũru-inĩ ũcio president atũthikĩrĩria na ithuĩ tũmũthikĩrĩrie. Okay, ta hĩndĩ ĩrĩa erwo SHA tondũ andũ matiamugĩrĩirie mwena wa Embu oigire SHA nĩ njega andũ makiuga ti njega. So andũ magĩrĩirwo gwĩka atĩa that time nĩgetha matigatuĩke nĩ moigĩrĩria? Ndĩraga nĩkĩo ndigatĩrĩrĩ nĩguo ndigatĩrĩrĩ. So magĩrĩirwo okay no guo president I mean mheshimiwa andũ magĩrĩirwo kũhũra rũhĩ
Wajitagia president. Andu magirwo kuhura ruhi ati sha ni njega nigetha bara ndikore. Matiagirwo kuhura ruhi. So hindi iria mohiga sha monania marakara mao sha ti njega ri. Niki kiundu kiu kiroywo tondu ha no turera MPs tumeraga atiriri ati kwira president Oma ntioru na tugacoka tukoiga thina wa MPs matiraga ma no riu ningi haha turaikara baratha kwira muingi wa bururi wa Kenya ndukire president mate to ningi maendeleo ni mekwaga. What are we saying? Ndiwezi nini jugete uguo? Okay, turamena MPs hindira malega kwaria ma no riu ningi andu Mount Kenya mahana kamararia ma na kuga shati njega ri na tondu kiro kwa president umwirete point of order ri. So why are we telling people ati metikire kuria gutari kwega ni kwega ati nigetha bara ya mau ndikore ikura niki? Taragenya begure ndo mitaratara ya thirikari ndiukaga na no ria mwendete president kana mutendete president. Mitaratara ya thirikari ibangagirwo bunge taru mbeca cia mau cibatie uko cikiuma bunge na kuko iyo ti favor turahoya mundu mbeca cia barabara na cia mai maria matukonie Mount Kenya nicio ti kindu favor turahoya mundu ni right itu gwikirwo uguo itanyitana gijaragia na hau ndeciria rege kamego na kuga ni atiriri taru for example higo president okite buwe ni waigure mundu gwitwo Sisiri achuga maundu maria mothe mekuo andu makirite na mitaratara iria ekuo na kiria mangenda igwikirwo ni president na maita maingi pingo president arugama nigaga atiriri ni nderwo kwina thina no na ni tukorora budget ni ngira tugikate tujika si idea ni kuhandika guo no riu ni kuga atiriri andu ni ndiriga andu ni marikuo marie na ma express o enyewe within space ya gitio ni wajita no igogona ria Embu liothe andu moigiriirie ha na ha ona tikaru ria Embu andu moigiriirie president aiga affordable housing very good niguo ndagura atiriri na gweta sha ona ndiraga niguo ndagura atiriri ona tarora ona Murang'a Moses Kuria ithe ndaritie aigiriirio ha haria arehire trajectory andu matarenda gwika atia rwajita kuguo ndiga atiriri andu ni mareko meyarie andu ni mareko meiturure rwajita but again twina miaka iri na nuthu tutigaritie thirikari iturehere kiria gigitu that is our right it's the kindu gya gwika atia ya guthaithana twambe tucoke ha Githumo uko president ari Githumo ni ngukuhe example tayari ndakwirite hingo wenje ora tweranaga twiciana no karabura daga ationa wajitai kuiguithio cio ngiuru arare gutuiguithia uru and actually if you look at crowd ile yale Githumo hena videos cirande nguonagia videos ya MP wekaine professor arete anduraini akimahe mbeca he is a senator senator sorry akihe andu mbeca kuguo mbeca iria itirwo kundu gwitwo Githumo ira irari mbeca nyingi muno cia ku mobilize crowd nigetha muonio riri inyu muri andu a Mount Kenya ati to inyuika ithuĩ no tukorwo na ndo tore mundu gwitwo ria aiga ha Jameo ni athakitwo ni Uhuru Kenyatta hingo wenje agithie Githumo na ikenererwo muno hingo ri kirima kiiga gitira mwenda na tutiacenjirie andu matiacenjirie mamurie wethi ukenererwo na uririkane ithuĩ twatua andu a Mount Kenya matua ni matua to ni matuite riu na ngithie na ku kindu kiria ubatie kuyuria ni atiriri taru ni athie kundu gwitwo Nyanza mekumuteithia na njira iriku fine ni mekumukenerera uguo na ni okoenda gutunyithia mwaki ithuĩ tutunyithagio mwaki na njira iyo andu aria athie kuha matuike a mwena wake matihotaga guteithia mundu wao we mwenyewe riu tiga guteithia mundu utari wao ndikana njira ndio mara mirwo ni guteithia Raila 600,000 matikirie ndu 600,000 matiumĩria gũthia kura ni mundu utari wao meguteithia haya ndanyita gwenda tuthikwe wakiri ni undu wa uria ithaa rihana gwithikwe wakiri ri tabarĩra cia thirikari ti favor tabarĩra cia thirikari ti favor o hanini tu no tondu ndi muikari wa Kiambu ri kwanyu gukite bara ni tondu wake aya no wega kemonyite gutire mumbunge uri uraingatwo ni andu agiaka bara thank you maraingatwo me mathiko-ini na gutire mumbunge twathurire ukage mathiko Akajuga tebana gatonye. Yes. Riria gikama kwaragia ni ngwandikaga kalisti ka developments iria tukigite nacio kuma 2022 riria President William Ruto na thirikari yake maigirire na ona itana kinya hore kejugi atiriri kuma 2018 nginya 2022 gicigo gitu kia Mount Kenya kiari almost practically in opposition. Uhuru ari president, yes, no gicigo kia Mount Kenya ni kiareganite nake
at that point in time. Kuma 2018 hagĩa na handshake na Raila nginya 2022. No kahinda kau nĩ njoĩ ndathiũrũrũkire kũndũ kũigana na kũingĩ mũno rĩrĩa twekaga campaign icio cia Azimio. Na tũrĩ hau akiri Safaricom nĩ marathiũrũrũka na maroka nginya macinani nĩgetha marehe mwago wa thigũkũ ĩretwo Sambaza Furaha. Koguo we ũngĩthiĩ nduka-inĩ ya Safaricom, by the way, gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩgũkorwo gĩkĩka na ũgũre thimũ na mĩgũre na njĩra ya offer na njĩra ya raithi. Tathiĩ na mbere wakiri. Thank you mũno. Njuge atĩ nĩndathiũrũrũkire in so many areas kũndũ kũingĩ mũno tukionaga maendeleo maria Uhuru ekaga Mount Kenya, kuria guragia development projects cirathira kahinda-inĩ kau, cirambĩrĩrio na igathira rĩrĩ mena handshake na Raila rĩ na Mount Kenya kahana ta ya mweherera biũ rĩ, no ekaga maendeleo Mount Kenya akanjĩrĩria na akarĩkia, na ingĩ cigĩtigwo pending nĩcio icio Mheshimiwa Ruto arathiĩ na mbere na kũhingũra na kũrugũria. Koguo the issue of gĩcigo kĩeherete harĩ thirikari ndĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩrĩ where issue-inĩ ya development, na nĩkĩo ũronaga nginya rĩrĩ Gachagua araikio nja rĩ, nĩheragwo nĩ hatuĩka kona dispute ya rĩrĩ, akiuga shareholders, was he saying shareholders itĩ-inĩ cia thirikari kana shareholders thirikari, development. We akauga niĩ ndaugaga shareholders itĩ-inĩ cia thirikari, arĩa mamwakiucaga makauga waugaga shareholding in terms of development. Koguo issue ya gũkorwo mwĩcias tondũ rĩu andũ a Gĩthumo na kũrĩa kũngĩ na Nyanza nĩ maingĩra matuĩka shareholders rĩu rĩ, ndĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩ-affect nginya arĩa moima shareholding-inĩ na ũhoro wa development. But that koguo nĩho ngũtara ngauga atĩrĩrĩ, rĩu tũgĩcoka hau rĩrĩ Mheshimiwa William Ruto aingĩra thirikari na aingĩra na thirikari yake kuma 2022 nginya haha makĩambĩrĩria kũhana ta marahĩtania na gĩcigo kĩa Mount Kenya maybe around last year March hau ũguo rĩ, nĩ development irĩkũ ici ciahanĩka Central kana Mount Kenya nĩgetha tũkiuge atĩrĩrĩ iria ciratigarĩte rĩ nĩcio tũkwehererio? Nĩkĩ tũngiuga kĩrathire na mbere Mount Kenya gĩtanathiĩ kũrĩa kũngĩ? Tondũ ũngĩũria mũndũ wĩ thirikari-inĩ rĩu angĩamba kwĩre nĩ kũrandĩkirwo arimũ anga how many were they, 52,000? 56. Nĩ mandĩkwo matwarwo Mount Kenya iki kana mandĩkwo matwarwo bũrũri wothe. In terms of fertilizer tukĩrwo fertilizer nĩ aumaga 7,000 nĩ yaikũrũkire gĩkinya 2,000. Those are the issues tukĩrwo on a fertilizer or give me Mount Kenya. Actually Mount Kenya do even benefit from that fertilizer iyo ya 2,000. What is it that we do? Tugatura tukĩragwo maũndũ maingĩ mũtunu wa ikũrũkire bei. Those are the development iria na housing, affordable housing na shisha, you know, those are the issues iria tutita tũgĩkuoterwo tukĩrwo atĩrĩrĩ kuma ndaingĩra thirikari-inĩ nĩ njĩkĩte 1 2 3 tugakinya hau, isn't it? Na gũkerwo atĩ civil servants mũthenya tũrerirwo thigari nĩ ciongererwo mĩcara, ciakĩongererwo Mount Kenya. So the point is gũtirĩ ũndũ rĩu hau tũrathiĩ kwambĩrĩria mĩaka ya 2.5 ya mũico ũgũkorwo ũgĩcenjia Mount Kenya atĩ tondũ nĩ twoima gũtuĩke atĩrĩrĩ gĩkĩ nĩkĩo gĩcigo kĩrĩa because of you not being in the government na kana mũgĩsupport thirikari rĩ atĩ development yanyu mũkuona mũkũmĩona so clear ũrĩa Gatonyo atĩ nĩ ndĩrakũheaga mbeca no rĩu tondũ nĩ woima mbeca cia ndũgũcoka gũciona. There's nothing you'll see. There's nothing, no difference. In fact, ndĩroria andũ atĩrĩrĩ inyuĩ mũraiga mwĩ thirikari-inĩ nĩkĩ gĩkĩ gĩkũhanĩka harĩ inyuĩ that will be so significant atĩ andũ nĩ marĩroraga makona kweri aya nĩ maraingĩrire thirikari-inĩ tika ũkona CS erĩ nĩ tondũ mwĩna cabinet secretaries erĩ na Mount Kenya ĩna 7 kana 6 and still no marauga twĩ opposition. Koguo rĩ the issue ĩno ya debate na gũkorwo tukĩciria atĩrĩ nĩ kũrĩ ũndũ thirikari nĩ kũrĩ ũndũ Mount Kenya ĩgwĩkwo yaregana na Ruto, nĩ kũrĩ ũndũ ĩgwĩkwo yaregana na thirikari. That is just a fallacy. Tondũ akorwo nĩ bataraitha no tũkĩrirwo atĩrĩrĩ mbeca iria mwamĩgũraga 700 rĩ 7,000 sorry rĩ no cio cirĩ mũrĩmi mũgũgĩcoka ya fertilizer ya Mount Kenya irore kana those kind of things kana ũgakĩrwo atĩrĩrĩ thigari ciongererwo mũcara iria cirarutagwo kwanyu rĩ citirĩongagĩrwo kana ũkerwo atĩrĩrĩ prices cia mũtu akorwo nĩ cirĩ reduce kũndũ kũrĩa kũngĩ. Those are the indicators. Ũkerwo akorwo nĩ kwagĩa na inflation ĩrĩgĩaga kwanyu kũrĩa kũngĩ ndĩrĩgĩaga. Angĩrĩ wakĩrĩnjĩtĩkĩria njũri gĩkama ka point gaka na ihenya tondũ nĩwe woiga gĩkama tondũ woiga andũ a Mount Kenya monania marakara nĩ maendeleo nĩ mekũra rĩ ta njĩra ũguo wakiria gweta nĩ maendeleo marĩkũ mekĩtwo hĩndĩ ĩrĩa tũtarĩ na marakara?
reke njuge atiriri nä å ndå rä kå reketwo Mount Kenya nä å ndå rä kå reketwo Mount Kenya uge atiriri I want to clear something ndinaiga Kenya matikarakare ndinaiga ti arakaru nä arakaru kä ndaiga nä atiriri tutigakinye handu mutongoria wa bururi ndangihota kurekereria speech ndirikanaga hindi ya Murang'a because I come from Murang'a hean example njega he barabara yaheanirwo hindi ya uhiki wa Kang'ata na kirutwo wira yaheanirwo ni mutongoria wa bururi uhiki-ini kiria tungi benefit kiria ndaiga ni atiriri kiria tungi benefit na kamurimo karia karari na mutonya ni gakunyitite ndakuria atiriri unjire direct rugi atiriri giki ni kirekagwo Mount Kenya kina risk ya kura niki ndaiga atiri kindu kimwe kirekagwo Mount Kenya ri na ni gia kwirirwo undu wothe tiga gia kwirirwo gikama njira atiriri giki ni kirathia na mbere Mount Kenya twarehe thina ni gikura uga kimwe ugutire kindu bas ono no agithira mathaa nĩ mathira ndarikana ona tũrerirwo atiriri ona andũ maraiga atiriri ona hingo ya moi tũtiakuire aya reke tũkinye hau thank you you mama but we cannot argue uria twagiuaga hindi kiria tungigwatira taikari a Mount Kenya ni twigwatire itwakinya 2027 niguo tugakorwo na kura gatoni thank you kuingerio teti muingi twigwatire kiria asante sana